Your brother no ũngĩkĩria ũkũheo. Aca. Good. Indo nĩ cia baba. Yes. Baba ũrĩa akenda kũgaya rĩ, onawe watua kũgaya, tondũ no tũkagaya, no tũgatiga twagaya indo citũ. Ndũrĩ kĩndũ kĩa Ngai akũhete. Ona ũngĩkorwo nĩ ka, ona ũngĩkorwo nĩ kanyũrũrua rĩ, no gaku. Nĩ ũkamenya gaka haha ngagaĩra ng'ania, gaka ng'ania, na ũngĩenda ũrĩa waiga gũkahingio. Gũkahingwo ũguo. Ta rĩu gĩthaka gĩakwa gĩ kũrĩa Masai Mara. Ndingĩenda ũkaigua kĩgucanĩrio nani. Ĩni, angorwo nĩ ng'ania haha, ng'ania haha. Yone. Haya, ici ingĩ rĩ, magayane ikwari. Yone. Ndũnaigua hau ha Masai Mara. Thank you mũno, karibu sana. Ndetua ndinaigua na ndaigua. Tũthomere mohoro. Twĩna mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩa thinacara, nĩgetha tũgĩcoke tũkĩrore marĩa mangĩ tũkĩharĩrie mwĩroreri o harĩa hothe ũrĩ. Good morning. Ĩrarĩ weekend ndaihu, nĩkĩo twacokereria mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgakĩhoka wĩ hamwe na ithuĩ. Kiumia kĩerũ, thaa njerũ. Kiumia kĩerũ, thaa njerũ. No problema. Gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Kahora kahora mũtugo wa andũ kũhithũkĩra mĩgũnda yene, kũmĩgwatĩra na kwambĩrĩria ona gwaka nyũmba kuo makiuga nĩ mĩgũnda yarĩ yao, rĩu ũroneka kwanjĩrĩria kwĩyenjera mĩri gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa wanjĩrĩirie gwĩkĩra hahũ aigithia. Wa ica ikuhĩ kũhithũkĩrwo nĩ mũgũnda, kana wa ica ikuhĩ kũhithũkĩrwo nĩ mũgũnda wa ĩka ngiri inya Naivasha, kũrĩa andũ mahithũkĩire na makambĩrĩria kũrĩma. Maya makĩhanĩka rĩrĩ mũgũnda ũngĩ kaunti-inĩ ya Kilifi ũrahithũkĩirwo na andũ maratwarana, marawĩgwatĩra na marambĩrĩria gwaka. Harũni Njoroge wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kuma mweri ũcio ũrathirire wa gatatũ, ciĩko cia andũ kũhithũkĩra mĩgũnda yene na kwanjĩrĩria kũmĩgwatĩra cirathiĩ na mbere kuongerereka bũrũri-inĩ, kũrĩa mĩgũnda ĩna ĩhithũkĩirwo ihinda-inĩ rĩa thikũ mĩrongo ĩrĩ. Aya nĩ amwe a aikari a Kuresoi na Narok mahithũkĩire mũgũnda wa ĩka ngiri inya ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Ndabibi Naivasha na makanjĩrĩria kũrĩma makiugaga mũgũnda ũcio nĩ wao. Tulikuja hapa 202, tukakuja tukakaa hapa mpaka 207, tukakuja tukafurushwa, tukachomewa manyumba huko. Tukatoka tukaenda. Serikali akakuja akasema hii shamba ni ya mwenyewe ambaye hatujui ni nani. Watu wanakuja sijui wanatoka Nairobi, sijui wanatoka Mali, wanatua. Wanakuja wanatunyang'anya mashamba. Mtu anakuja anachukua shamba eka mia tatu, eka mia mbili, mtu mmoja. For the last 2 weeks, kumekuwa na hao invaders, lakini askari wa tumeweka askari pale because what was happening that people were invading from Kurisoi kutoka pande ya Narok. Sasa watu waligoja, watu wamelima mashamba watakuja kupanda juu. Mũgũnda ũyũ wĩrĩkanaga nĩ wa ũmwe wa maabithaa marĩa anene thirikari-inĩ ya President Daniel Moi, Benjamin Kipkulei, na kambuni yake ya ũigithia, no naguo mũingĩ ũyũ ũrauga nĩ wao na nĩkĩo mawĩgwatĩire. Miaka kama 25 tukiwa hapa tukiwa tunateseka. Mungu wetu auturumie. Ruto kuja waangalie sisi hapa. Serikali yetu ya Kenya, Gachagua mkuja hapa mtuone. Friendly. Hao watu hakuna mahali wanaenda. Na kama kuna venye unaweza wasaidia kudeal na hao macartels venye mtu promise deal na hawa. We have done a meeting there, of course, kuambia mtu ambaye hana title ama lease agreement ya kulima aka nje ya ile shamba. And of course the government, we cannot sit pretty na iache mtu invade because we exist to protect people's property and their lives. Ũhithũkĩri ũyũ ũkĩrũmĩrĩra ũngĩ ũrahanĩkire kiumia kĩu kĩrathirire kũrĩa andũ magana matano marahithũkĩire mũgũnda wa ũkũria wa Makongo kaunti-inĩ ya Kilifi gĩcũa-inĩ wa kambuni ya Rea Vipingo wa ĩka iratĩmĩra ngiri mĩrongo mũgwanja marawĩgwatĩra maraũgayania share makiugaga nĩ wa maithe mao. Mũgũnda ũyũ ũkoretwo na ngucanio kũrĩa ona igoti rĩrĩga kuga gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũcio gĩatũrĩrwo mathiko ta arĩa maikaraga hakuhĩ. Hili shamba lilikuwa lina watu karibu zaidi ya mia tano wakati huo, lakini wamefukuzwa hao, familia zao zimekuwa dispersed na hali zao za kimaisha zimekuwa duni. Maya mahanikite makirumirira nginyo cia andu angi mari na nduthi mahithukire mugunda wa eka 75,000 wa Kidong Ranch uria uri gatagati ka Naivasha na Narok aramithi ya tariki 30 mweri muthiru makienda kwigwatira no wahonokirio ni maabitha borithi aria makunyiirwo na magiteria njama icio. Mutugo uyu wanjiriirie tariki 20 mweri muhituku riria nyanake ciahithukire mugunda wa eka 11,000 wa Northlands wa mbari ya Kenyatta ikiiya ng'ondu igitema miti ikimundia mwaki na guthukangia indo na riu mutugo uyu uroneka tari ugwati bururi urethirima. The greatest danger to invade public private property ni kwamba hakuna mtu anaweza kuwa safe. Handu-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ wega mũno Harun Njoroge wa Maina. Aikari itũra rĩa Umoja One gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya ithũĩro nĩ marũrũnganĩte makĩmenereria mwako ũrĩa maugĩte wakĩtwo barabara-inĩ na ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ ya Manyanja. Marĩ na matũkũya aikari aya nĩ mairigũrĩte thingo cia mwako ũcio na gwakia mĩaki makiuga atĩ makoretwo magĩkia mateta na gũtirĩ ikinya rĩkoretwo rĩkĩoywo. Macĩ Wadia wa Mũrĩithi nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Barabara-inĩ ya Manyanja itũũra-inĩ rĩa Umoja One gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya irathĩro aikari aya manjirie kũrũrũngana marĩ ikundi makĩmenereria mwako ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũrĩa ũthiũrũrũkĩirio na mabati makiuga wakĩtwo barabara-inĩ na ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mũbatĩkano wa ngari. Lakini tunakasirika sana, huyu jamaa anajenga mpaka kwa barabara alafu akatazwi, anaambia Wakenya mimi niko na pesa kuwashinda. Lakini kitu kwa barabara, juzi juzi wamegonga mama yetu hapa, anatufanyanga hapa kazi. Alichukuliwa hapa na gari akarusha huko akagongwa na akakufa on spot. Sasa sisi hatutaki building hapa. Sisi wana JTM tumekasirika, huyu mtu amekuja kujenga hapa hivi, anaua anajenga. Mayũrĩtwo nĩ matũkũya makanjia gwĩkinyia ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ na thutha wa ndagĩka nini makaingĩba na kũmomora rũirigo. Thutha wa kũgũithia rũirigo makanjia kũthũkangia indo iria ciĩ thĩinĩ wa mwako ũyũ na gwakia mwaki mũnene mwako-inĩ ũcio nja ona thĩinĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maobithaa ma borithi kũingĩrĩra na kũbũrĩria ngũĩ. Hii chamu inakuanga hapa ni kubwa sana. Sisi tunashiriki hapa hata kama chana msongamano ilikuwa hapa sana, wa huyu mtu ameamua amechenga kwa barabara. Sasa hiyo vitu ndio hatutaki. Kũratuĩka thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ yabete mwene mwako ũyũ notithi ya kũrũgamia maita matanyihĩire merĩ no bado ba kwathĩka akoretwo akĩthiĩ na mbere na gwaka. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Macĩ Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ wega mũno Macĩ Wadia wa Mũrĩithi. Thirikari ndĩrĩ na itanya rĩa kũnina mũng'ethanĩro na njĩra ya kũgĩa na ngeithi cia atongoria a mwahũ ũcio. Ũhoro nĩ kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri Ndindi Nyoro akĩaria mbere ya gĩikaro kĩrĩa gĩtĩtio nĩ President Ruto na kĩa ambunge na maseneta arĩa mathurĩtwo kana kwamũrwo rungu rwa Kenya Kwanza. Rĩrĩa atongoria a mĩahũ ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja matanyĩte kwanjĩrĩria mĩario na mwoho wa Azimio ũkamũra andũ mũgwanja arĩa makaũrũgamĩrĩra. Atetia mwaho wa Kenya Kwanza maugĩte mĩario ĩyo no nginya ĩrũmĩrĩre mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩhagĩkĩtwo watho-inĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti Ndindi Nyoro, bũrũri ũrĩ na demokrasi ĩrakũra ta Kenya nĩ ũbataraga mũng'ethanĩro ũrĩ na hinya nĩguo thirikari ĩrute wĩra kĩhinyio. Bũrũri wa Kenya nĩ ũrabatara thirikari na nĩ ũrabatara opposition. Opposition ya kwanagĩrĩra rĩrĩa harathiĩ ũru kwagagĩria. No tũtingĩtĩkĩra arĩa me opposition nĩ marenda ningĩ moke maingĩre thĩinĩ wa thirikari. Matũcokie ũhoro-inĩ wa mathirĩ, matũcokie ũhoro-inĩ wa economy kũhagũka ta ũrĩa marekire mĩaka 5 ĩrĩa ĩrahĩtũkire. Nĩ gũkoretwo na ngarari gatagatĩ ka mwaho wa thirikari na Azimio. Mwena wa Azimio ũkĩenda mĩario ĩyo ĩtabanio nja ya mbunge, no gũkorwo na kamĩtĩ ya mwanya ya ataaramu arĩa megũtwarĩrwo mawoni ma ambunge arĩa mekũgĩa na gĩikaro. Rĩrĩ naguo mwena wa Kenya Kwanza Ũkinyĩrĩirie atĩ mĩario ĩgũtabanĩrio bunge. Guti watho ugaga handshake no ikike moke njira ya mbunge nikio tuthuritwo ni njikaraga senate kithe tiguo kithe mutiathurire no ndimurugamirire ni maretere ndeto kundu kuriku maretere ndeto mbunge twariririe na nitugutatua maundu mo. Political institutions kana ihonge cia ũkũria wa bũrũri no nginya tuthie na mbere na gũcithaitĩra na gũcithaitĩra ti o rĩrĩa ĩrathiĩ kwĩyũkĩrĩria ĩkagũthwo. Ihonge cia bũrũri nĩ ta ABC na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na njĩra nguhĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ, na nĩ njũĩ nĩguo tũgakorwo tũkĩarĩrĩria rũciũ, ona kũngĩkorwo kũrĩ na mĩario ĩgũkorwo ĩrĩ kuo, mĩario ndĩngĩkorwo ĩrĩ ya kwarĩrĩria ũrĩa mũndũ ũraikia mahiga akũingĩra thirikari-inĩ. Nĩ kiumia kĩmwe rĩu kuma rĩrĩa President Ruto na mũtongoria wa Azimio maugire nĩ metĩkĩrĩte kũgĩa na mĩario, no gũkinya rĩu gũtirĩ na mũtaratara mwagĩrĩru ũiguanĩirwo gatagatĩ ka mĩena yerĩ igũrũ rĩa ũrĩa mĩario ĩno ĩgũterebwo. Gĩikaro kĩa rũciũ gĩa Kenya Kwanza gĩũkĩte rĩrĩ kũrĩ na mbũkĩrĩra igũrũ rĩa mĩcara, thirikari ĩgĩcerithĩria mĩcara ya aruti wĩra a thirikari nene na thirikari cia kaũntĩ, ona gũtuĩka thirikari yugĩte ũyũ nĩ thĩna wa ihinda inini. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Mũriũki wa Mũcoki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na rĩu nĩngwenda twambe twĩkire tũgĩcokera nĩngũkũmenyithia ũrĩa thirĩ wa bũrũri ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Rĩu ũratĩmĩra 9 trillion na kũratuĩka by mwaka wa 2026 tũkorwo ũkinyĩte 11. Icio nĩtũkũmenyithia twacokereria, reke twambe tũikĩrie. My phone calls never stopped. You know why? Because I separated my personal life to the government. I separated my personal life to the limelight. I'm going to reintroduce the activist and advocate Nadia. I'm a very blunt person, very, very blunt. But I couldn't speak out very much because my Twitter is has wazito. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Nĩ icanjama na ndũhio kuma kabati-inĩ itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete. O mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kwĩ mamu wanyu na wamũtiga kũu. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ume ũthiĩ ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua ta actress na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndũngĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra. Rich Kid ĩno ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV ndũkahĩtũkwo. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Thirĩ ũrĩa bũrũri ũrĩ naguo ũrũgamĩire 9 trillion na wĩrĩgĩrĩirwo kwambatĩra nginyagia 11 trillion gũkinyĩria mwaka wa 2026. Riboti-inĩ ya ica ikuhĩ ya mũrũgamĩrĩri wa budget thirikari-inĩ kana igĩte thirikari no ĩthiĩte na mbere na kũrĩha mĩcara ĩkĩhũthĩra mbeca cia gũkombwo, ũndũ ũrĩa waya gũthingithia ũtonga wa bũrũri. Mũrigo wa mathirĩ ũthiĩte na mbere na kuongerereka rĩrĩ mathirĩ maingĩ mararĩhwo na ndora ya Amerika na mbeca ingĩ, ũndũ ũracũngĩrĩria marĩhi ma njoherera gũkorwo marĩ igũrũ kumana na gũikũrũka gwa ciringi ya Kenya thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. Riboti-inĩ ya ica ikuhĩ ya wabici ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti ya thirikari Margaret Nyakang'o yonanĩtie thirikari ĩthiĩte na mbere na kũrĩha aruti a wĩra wa mũingĩ ĩkĩhũthĩra mbeca cia gũkombwo thengia wa mendekithia ma wabici ĩyo kwendekithia mũtugo ũyũ ũgarũrĩrwo amu nĩ ũrambatiria mũrigo wa mathirĩ bũrũri-inĩ na gĩkĩro kĩnene. Aruti a wĩra wa mũingĩ kaunti-inĩ itiganĩte iria nĩ hamwe na Murang'a, Kirinyaga, Tharaka Nithi, Nyandarua na Laikipia matirĩ mararĩhwo kwa ihinda rĩa mĩeri 2 rĩu. Thirikari yugĩte gĩtũmi gĩa gũcerithĩria mĩcara ĩno nĩ kumana na mbeca nyingĩ iria irahũthĩka kũrĩha mathirĩ ma bũrũri. Si kwamba hakuna pesa, pesa yote inabebwa na deni. Ile deni ilichukuliwa na zingine, deni zingine zilichukuliwa kiholela, deni zingine zilichukuliwa na pesa zenyewe hazija akauntiwa. No nĩ ngwenda kũaciwa andũ othe a Kenya rĩu nĩ tumĩte kĩrũhuho-inĩ kĩu na nĩ tũgũkorwo rĩu andũ arĩa othe mataranyitĩte mĩcara yao amwe nĩ marambirie kũnyita mbere ya gũthiĩ Easter na arĩa angĩ hihi matigarĩrĩire tũgĩkinya mũthenya wa rũciũ na ũcio ũngĩ nĩ njũĩ nĩ makuona mbeca ciao akaunti-inĩ. Na nĩ ngwenda o rĩngĩ kũaciwa andũ a Kenya ũũ ti thĩna mũnene ũrarĩ ho, nĩ karũhuho kararĩ ho kanini tondũ no nginya tũngĩrarĩhire mathirĩ mbeca nyingĩ mũno na kũrĩha mathirĩ turona thirikari irona nĩguo priority tondũ rĩtwa rĩngĩthũka ona maũndũ maingĩ mũno nĩ magũgĩthũka gũkũ thĩinĩ wa bũrũri. Nginyagia mũico wa mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku thirĩ wa bũrũri warũgamĩire ciringi tiririoni 9.1 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 kuma mwaka-inĩ wa 2018. Thirĩ wa bũrũri wongererekete na ciringi tiririoni 4 mwaka-inĩ ũkĩte wa bajeti ya thirikari birioni 720 nĩcio itanyĩtwo gũkombwo kũimbĩrĩria na kũihũria kĩondo kĩa bajeti. Thĩinĩ wa mĩaka 3 yũkĩte ministry ya kĩgĩna ĩtanyĩte thirĩ wa bũrũri ũgakorwo ũrũgamĩire tiririoni 11.4. Koguo tũrathiĩ tũkombete mbeca nini na tũgathiĩ twarũkĩtĩte mbeca nyingĩ ũhoro wa kũrĩha mathirĩ. Ta rĩu mwaka ũyũ wa gĩthirikari ũyũ tũrathondekera bajeti ĩno tũrekĩrire birioni 900 gũthiĩ kũrĩha mathirĩ tondũ tũrenda tũthiĩ na mbere na kwĩthambia gũthambia bũrũri witũ ũhoro-inĩ wa mathirĩ tondũ tũronire irima rĩrĩ rĩa mathirĩ twathiĩ na mbere na kũrĩenja rĩrĩthika bũrũri ũrĩ wothe. Koguo tũmathĩna tũtũ tũrĩ kuo here and there nĩ tũrĩa ndege ĩkoragwo ĩkĩũmbũka. Ndege ĩkĩũmbũka mũndũ nĩ aiguaga ta ĩratuba no yathiĩ yakinya harĩa igũrũ ĩgaturia ũrĩa kwagĩrĩire. Mũrigo wa mathirĩ kuma mabũrũri mangĩ nĩguo mũnene, thirĩ ũyũ ũkĩrũgamĩra tiririoni 4.7 rĩrĩ thirĩ ũrĩa ũkombetwo kuma gũkũ bũrũri-inĩ ũrũgamĩire tiririoni 4.5. Gĩcunjĩ kĩa ngombo cia nja wa bũrũri nĩ 51.1 rĩrĩ kĩa ngombo cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ 48.9 harĩ igana. Mweri-inĩ wa gatatũ thirikari yarĩhire thirĩ wa birioni 150 rĩrĩ kuma mweri wa 9 nginya Dithemba ya mwaka mũhĩtũku thirikari yarĩhire birioni 204. Mamwe ma mabũrũri kũrĩa Kenya ĩkombete na njĩra nene nĩ China, Japan, Faranja, Italy na Njĩrĩmani. Thirĩ wa China ũrũgamĩire birioni 798. Thirĩ ũthiĩte na mbere na kwambatĩra kumana na marĩhi ma njoherera rĩrĩ thirĩ mũingĩ ũrarĩhwo na ndora ya Amerika. O ũrĩa ndora ĩrathiĩ na mbere na kwambatĩra na ciringi ya Kenya gũikũrũka noguo thirĩ ũrathiĩ na mbere na kwambatĩra. Mweri wa Dithemba ndora ya Amerika ĩiganaine na ciringi 120 cia Kenya no rĩu ndora ĩmwe ĩiganaine na ciringi 133 cia Kenya. Harĩ ndora 100 iria ikoragwo ikĩgũrwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ndora 35 cikoragwo igĩethwo nĩ andũ arĩa magũraga maguta, mendagia maguta kana makagũra na nja magatwenderia gũkũ. Rĩu kĩrĩa tũrekire nĩ atĩ tũkwamba tũheo maguta mĩeri 6 tũtakũrĩha nĩ kuonania ndora nyingĩ rĩu thogora wa ndora nĩ ũkũgwa thĩ, na twakinya harĩa tũkwanjia kũrĩhĩra mweri wa 7 tũtirĩrĩhaga na ndora, tũrĩrĩhaga na mbeca cia Kenya nĩ tondũ nĩ tũkwenda ciringi ya Kenya ĩgĩe hinya. Ciringi ya Kenya ĩrĩ kũgĩa hinya ũringithanĩtie na ndora ona ũhoro wa mathirĩ nĩ manjia kũgwa. Mbeca cia mabũrũri mangĩ iria irahũthĩka kũrĩha mathirĩ nĩ euro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Rũraya, yen ya Japan, yuan ya China na sterling pound ya Ngeretha. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na reke nĩyo yatutire mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩu nĩ kuga mohoro mangĩ nona ciahanda thaa 3 cia rũcinĩ. Mũndũ ũcio gwĩtwo Mwangi wa Maina nĩwe riboti ĩyo yuma yake. Na mũndũ gwĩtwo ha Meja Samuel wa Ng'ombe geithĩka mũno, ndaigua ũrĩa wanjĩra, thengio mũno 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 mũno. Mũndũ gwĩtwo MC Majipio nawe geithĩkĩra hau. Gideon Njera wa Gĩece kana Anko Nyahururu kũrĩa Njoroko geithĩka mũno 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 mũno. Na shabiki hawa wa Arsenal nĩ njũĩrwo ũmũthĩ ndiũ ũrĩa kuga, etagwo Rennes wa hĩndĩ ararĩ nginya Rennes wa Newcastle, rĩu ningĩ nĩ acenjetie araiga Liverpool nĩ kũiyĩrwo. Haya, thengiũ mũno mũndũ gwĩ Lawrence wa Kutus na ũngeithanirie mũno ũcio wa Kĩrĩnyaga ũtegũcagũra ona mũndũ ũngĩ aranjĩra etereire ngathĩti. Asante sana Veronica Kĩmotho, geithĩka mũno, kana Mama Rose kũrĩa Kibera line 7, mĩaka mĩingĩ mũno mũndũ gwĩtwo Mama Rose kũrĩa Kibera line 7. Esther Kĩmani, geithĩka mũno, ndũnanjĩra wĩ mwena ũrĩkũ. Mũndũ ũgwĩtwo Saimo wa Thitima Thĩka, geithĩkĩra o hau na Mwangi wa Komu wĩ kũrĩa Embassy Murang'a. Graciela mtoto wa Venga, geithĩka. Jane Mũrani, ũranjĩra twĩ hamwe mũno kuma kũndũ gwĩtagwo Kabonge kũrĩa Kĩrĩnyaga. Liz Mwaura, ndũkegeithĩkĩre o hau na mũndũ ũgwĩtwo Helen Nyakianda wĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũnyũ, na Mũnyũ ngwĩraga wona nyina wa Ngeshi, salimia yeye sana na familia yake. Milka wa Njohi, Mika wa Njohi, geithĩka mũno, ũranjĩra tũgĩe na mũthenya mwega wĩ kũndũ gwĩtagwo Kamante. Haya, oh, oh, salimia Kamante. Nĩ rĩtwa arenda gũgũbatithia Kamante, no twĩ kũndũ gwĩtagwo Laikipia na akaiga me mĩtambo-inĩ. Nĩ ndageithĩka. Rĩtwa rĩ rĩtagwo kana kwĩragwo rĩtwa nĩ mbũkio. Nĩ mbũkio, ĩ. Gũtirĩ rĩtakũria mwana. Nĩguo. Anjĩta Kamante. He ũngĩ ũnjĩtaga Kamarĩ. Eh? Cousin ciakwa cinjĩtaga Amau. Haja. Na Ona Wanjikũ wa andũ arĩa akũrũ nĩguo anjĩraga ngeithĩria Mau. Na nda rĩu ndĩ mũndũ na ciana cia kinya ũkĩrĩa rĩ, rĩu tinda ngĩtwo Mau rĩ, no wega manjĩtaga ũguo tondũ amwe twakĩrerirwo nao ĩ, na ngagĩtĩkĩra ona ũcio ũguo anjĩta rĩ, Kamante. Kamante. Nĩguo kambuni ndĩmĩta Kamante Holdings. Asante sana. Na nĩ subsidiary ya Kenuku. Ya Kenuku, Kenuku Holdings. Na by the way, na gĩtao Better Best anjĩrire ngũgeithie twarĩ nake, na nĩ akuire na ũritũ mũno ũhoro ũcio wa Kenuku Holdings. Nĩ arenda mũno gũkorwo arĩ shareholder. Rĩu rĩ, he kĩũria ndorio haha, na mũũria wa kĩũria njĩra ndikamũgwete rĩtwa, tondũ ũngĩrora Daily Nation ĩratwĩra pay strike looms in public service, public service. Aruti a wĩra a mũingĩ rĩ mahota kũgoma nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo matarĩhĩtwo mĩcara Rĩu yao. anjũria atĩrĩrĩ haha, na njĩra ndikamũgwete rĩtwa, kaĩ arimũ ĩ matakoragwo marĩ public servants? Kũratuĩka atĩrĩrĩ, mbeca cia thirikari ciambĩte kũrĩha arimũ na borithi na thigari na jeshi. Tondũ we nĩ mũrĩhe mweri 27 nĩ mweri wetatũ rĩ, nĩ athire akaunti yake na akĩruta mbeca. Rĩu aroria kaĩ ithuĩ tũtakorwo twĩ public servants, tondũ ithuĩ twakĩrĩhirwo nĩ aya marauga matirĩhĩtwo. No ndikamũgwete. Atĩrĩrĩ, Na ũngĩona mũndũ akĩenda kagwetwo rĩtwa rĩ, kĩũria nĩ gũkena arakena nĩ gũkorwo mũrĩhe na arĩa angĩ ti arĩhe? Ahe, ti gũkena arakena. Ndaka Ararigwo, ararigwo aya angĩ magĩte kũrĩhwo nĩkĩ. Na rĩrĩ, ndakaya kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo backlash, ndakarumio, erwo we nĩwe ĩrire Inoro mũrĩ arĩhe, ithuĩ tũtirĩ arĩhe, nĩetigĩra kũrumio. Nĩ ndanyita. No we nĩ mũrĩhe. We indo ciake nĩ ciĩkuo. Rĩu ararigwo public servants aya angĩ matarĩ arĩhe ĩ nĩ a no nĩ wagũtwĩra atĩ thirikari ĩrambire kũrĩha mwarimũ nĩ ĩrarĩha. Na honge cia ũgitĩri. Na honge cia ũgitĩri. Na makĩria andũ arĩa makoragwo makĩruta kaunti-inĩ aingĩ matiarĩhe. Cia kaunti nĩ iceragĩrwo ũtare mbia ciambaga kuma kũrĩa rũgongo. Ona nĩ tũgũthoma kaunti iria citarĩhĩte andũ ao, tondũ nĩ counties nyingĩ mũno. Mankush nĩ atũgeithia rũcinĩ, aratwĩra kaĩ ndora yagwatirie ciringi mũrimũ ũrĩkũ, tondũ ciringi no kũhĩnja ĩrahĩnja, kaya mĩgwatirie, ndikwenda kuga nĩ mũrimũ ũrĩkũ, no nĩ mũĩ mũrimũ ũrĩa ũhĩnjagia mũndũ. Githĩ mũtiũĩ mũndũ angĩrora he mũrimũ ũrĩa ũmũhĩnjagia? Rĩu Mankush araikia ritho akona anga ndora nĩ yagwatirie ciringi mũrimũ ũcio, tondũ ciringi ĩno itũ no gũitĩka ĩraitĩka. Ũngĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Marirarĩ rĩ, nĩ ũgakora mũndũ wĩtagwo mzee wa mayai kutoka Marirarĩ town 3D nĩ atũgeithia rũcinĩ kuma Marirarĩ, na arauga etereire kũmuramurĩrwo magathĩti. Elder Foro akĩtũjoin wa kanitha wa PCA rĩ. Karibu sana. He kiugo amisire kĩrĩa twĩranaga, God is good all the time. And all the time God is good. Yes. Nĩ tũkugĩte ũguo. Ken Baria rĩ, akoragwo Girigiri. Hĩndĩ ĩrĩa ũgacera Girigiri rĩ, ũkahoya namba cia Ken Baria. Ken Baria. Nĩ mũndũ mũtana mũno na mũtugi ũcio, ũgaikara ũrĩe na ũnyue ũrĩa ũkwenda. Ken Baria akoragwo Girigiri, mũndũ mwega mũno, nĩ mũyuthi, nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ mwena ũcio, na mũndũ ũkĩrĩ na ũgĩ mũingĩ. Thengiũ mũno Ken Baria, rũcinĩ ũtindie wega. Mũndũ wĩtagwo Kanyĩrĩ wa thoko ya Mũthurwa arauga nĩ atũgeithia. Twageithĩka. Kiumia kĩerũ, mũthenya mwerũ, thaa njerũ, ũndũ ũcio wamũkenia mũno. Nĩ marĩko maũru, reke tũtige gũkĩria hau, nĩ tuge nĩ thengiũ. Ĩ, tũmwĩre nĩ thengiũ. Nĩguo. Rĩu ciakũra ũtwaraga kũ? Ndũra ĩno ĩtakĩrĩ njerũ. Ĩno ĩtakĩrĩ njerũ. Nĩ njerũ. Reke ngwĩre, niĩ he ũndũ ũmwe itarĩkaga. Ũrĩkũ? Niĩ ndiriguaga gũtirĩ mbia. Nĩkĩ? Ndiugaga hakwa. Angĩkorwo mũndũ nĩegwĩkĩra thaa ya 100,000 rĩ, niĩ ndiugaga hakwa. O wiki rĩ, o Ĩko wiki- thaa ĩyo nĩ ya kũheo. O wiki thaa njerũ, o wiki rĩ. Ĩ, ĩ, niĩ ndiugaga hakwa nĩ nĩ itarĩ. Niĩ ndiugagĩra mũndũ. Andũ nĩ magĩire indo. Ĩ, na makirĩte ki. Ĩ, ũkona mũndũ ũcio marokaga gũthoma mohoro TV-inĩ na nĩguo aturire indo. Uri mwega mwiroreri witu, ritwa ni George Waciuri wa Optiven, na twina gikeno muno tuhana Optiven gwikurehera ng'undu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven ni irekira mabara, Optiven ikahanda miti rugiri rwega na kwina caretaker, na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nyairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Nĩ kahinda ga kũmũrĩka rũrĩrĩ. Tũgwĩka atĩa twĩ ta Agĩkũyũ? Andũ mahoere bũrũri witũ na nĩgetha maũndũ marĩa mekuo moru matikae gũtũnina. Marĩa mekuo na marĩa megũka. Akorwo ndũrĩ na meciria mega ma gũteithia andũ na gũteithia rũrĩrĩ, mũtikareke mũndũ ta ũcio akuhĩrĩrie. Twarie cararũkũ megiĩ ũigĩrĩrĩki bũrũri-inĩ. Nĩkĩ gĩethagwo bũrũri-inĩ wa Congo? Kaba ya bendiru na thogora wa mũtu. Mataro ma kĩmũciĩ. Nĩ ithuĩ tũkĩrĩ na thĩna twĩ ta parents. Baba ndoĩ gũkorwo baba nĩkĩ, maitũ ndoĩ gũkorwo maitũ nĩkĩ. Tũthuthurie na tũthome megiĩ ũndũire wa mũgĩkũyũ. Ndanamba gũciarwo ndĩ mũkristiano, ndambĩte gũciarwo ndĩ mũgĩkũyũ. Gĩkũ kiuga Ngai nĩ kĩriga, ndarĩ gĩthethwa na ndarĩ gĩtina. Nyitanĩra na Michael Njenga o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩkĩ ũreka gũkũ? Ũhiki wĩna gũkũ nja. Nĩkĩ ũreka rumu? Cũcũ niĩ ndaigua Shiristi makĩaria na Prita na thimũ. Ekugaga Prita e gũkũ. Na gũkũ gũtirĩ mũndũ. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Come on, mothers. Try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. Ngathĩti Njoroge rĩ, njĩtĩkĩria ngwete maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ ngeithi kuma kwĩ Ndegwa Njerũ. Ndegwa Njerũ rĩ, nĩ wa kũrĩa Nanyuki. Andũ a Nanyuki nĩ moĩ Ndegwa Njerũ. Koguo Ndegwa Njerũ ngeithĩka mũno na thengio. He kamũtu araneire rĩrĩ tũrarĩ kũrĩa Icon. Iria kũra kiumia ndarĩ Icon kũrĩa Kenyatta Road. Ndegwa Njerũ he kamũtu araneire ga ũcũrũ ũnyuagwo nĩ mũthuri. Kamũtu ga ũcũrũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ pole sana ngwenda kũheana kwĩ mũirĩtu tũrutaga wĩra nake wĩtagwo Shelmith. Shelmith. Shelmith pole sana. Ũmũthĩ nĩguo maitũ wao arahurũkio kũrĩa Nyĩrĩ. Kũrĩa Hĩrĩga. Kũrĩa nĩ Mathĩra. Nĩ Mathĩra. Megũthiĩ nĩ njũĩ kũrĩa andũ ona Joan egũthiĩ gũtũrũgamĩrĩra. Twĩ timu ya Inoro rũcinĩ na nĩekũheana pole citũ. Kũrĩ Shelmith makĩhurukia mamuona. Pole sana kũrĩ Shelmith na arĩa angĩ othe matigĩtwo nĩ andũ ao. Tũkamera pole sana na Ngai amahe hinya kĩhinda-inĩ gĩkĩ mena kĩgirĩko. Haya, tũthiĩ ngathĩti ya Daily Nation na ngwenda ũte gũkararia tũthiĩ page 6 tondũ nĩho ĩratwĩra atĩ kwĩna andũ a thirikari matarĩ arĩhe mĩcara yao na aruti aya wĩra nĩ maheanĩte notithi kũrĩ ngwatanĩro ya ciama cia aruti wĩra bũrũri-inĩ ĩtagwo KOTU. Notithi ya rĩrĩ Njoroge, nginya aruti wĩra a thirikari cia kaunti nĩ mekũgoma, nĩ mekũremwo nĩ kũroka wĩra tondũ ti arĩhe. Aingĩ ao mathiĩ thigũkũ ya Easter mũndũ atarĩ onake na nĩ ũkĩrokaga wĩra o rũcinĩ. Rĩu makĩenda thirikari kana marahinyĩrĩria thirikari Ĩke ũrĩa othe ĩngĩhota, o kũrĩa ĩkaruta mbeca ĩrute, no yambe ĩrĩhe aruti ayo a wĩra. Mũndũ ũngĩ nake ũrakaya ndarĩ aranengerwo mbeca nĩ thirikari nĩ mũndũ wĩtagwo gavana. Gavana. Magavana acio nao marauga ta rĩu cia mweri wake nĩ cia mweri wa ĩtatũ, thirikari ndĩnamanengera ciringi bilioni 122. 122 billion. Bilioni, mbeca cia mweri wa ĩtatũ icio matirĩ maraneo. Mbeca ciothe iria thirikari ĩnacio cia andũ aya rĩ, thirikari ĩna thirĩ wa December, ĩna thirĩ wa January, ĩna thirĩ wa February, ĩna thirĩ wa March. Ndĩneanaga mbeca ĩkarĩkia, no nginya ĩrĩtigwo na kanyamũ ka thirikari cia county. Rĩu nĩ marakĩũria makĩnengerwo indo nĩgetha makĩhote kũruta wĩra. Counties where staff are yet to receive their pay for up to 2 months. Kũrĩa andũ matarĩhĩtwo nginya kahinda ka mĩeri 2, na tũraria ũhoro wa rĩu mweri wa ĩtatũ na wena ĩhĩ, mweri wa 2 na wetatũ, tondũ wena ndũgĩthirĩte. Tharaka Nithi, Kirinyaga. Kirinyaga kwanja nĩkuo chairperson wa Council of Governors akoragwo, na nĩwe ũkoretwo agĩtongoria kuga marĩhwo mbeca ciao. Nyandarua. Nyandarua nĩ ndakuona kũrĩa kwa Badilisha. Marsabit. Marsabit no ndakuona. Murang'a. Murang'a nĩ ndakuona. Laikipia. Laikipia nimeiona vizuri. Kakamega. Bungoma. Busia. Vihiga, Nyamira, Kisii na Githumo. Na nĩguo ndakwĩraga atĩrĩ, Kamau, ona tũkĩaragia ũguo nĩ tũkwenda twĩcirie ũrĩa county thirikari cia county cingĩanjia gwĩkũragĩria mbeca ciao itegweterera exchequer. Nĩ njũĩ he mbeca imatũmaga kũrĩa national government cia kũngania magoti nakĩ nakĩ, no korwo kwahotekeka county cianjie kwĩyũria atĩrĩrĩ, no tũhote kwĩrũgamagĩrĩra hihi mĩcara ya aruti a wĩra, tũgakorwo atĩ mbeca iria tũraheo nĩ cia maendeleo. Nĩ mahetwo hinya ũcio? Ndiwicia nĩ magirĩtio. Tarĩu we mũndũ ũranjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ tarĩu Mũrang'a kwĩna kaũndũ karathiĩ na mbere ga kũhe andũ nginya maembe na kĩ. You see, you start ensuring there is production. Governor akamahe maembe na Alafu akamahe matunda makũrie, makũria mendia magĩa na mbeca rĩ, makarĩha igoti, kambuni ĩgathondeka mbeca. Ndĩraiga ĩyo ĩta an example, yani county ciĩcirie atĩrĩrĩ, handũ ha gwetagĩrĩra mbeca, what can we do to grow the economy? Matunda marĩa mekuo thaa ici marekwo atĩa namo? Ha, tarĩu ndĩronire kũratuĩkire ngandania nĩ irarehete thĩna, no rikara kũrĩ na thĩna wa Ndaiguire nĩ ngandania. Gwathondekwo ndoria Mũrang'a, tondũ kwĩ matunda makũraga rĩ, ũmũthĩ ũyũ kũrekwo atĩa igũrũ rĩamo, kana nĩ atĩa gwĩkĩtwo nĩ thirikari iria cianakorwo Mũrang'a? Ta rĩu he mũthuri wokaga gũkũ warĩ MCA kũrĩa Ithanga. Ithanga kwĩ macungwa mega mũno. Atwĩre oragia kĩganda kĩa macungwa kũu. Yeah. Demand nĩyo ĩrehaga, yani demand ya kĩndũ ta kĩganda rĩ, ũngĩamba ũkũrie kĩndũ rĩ, andũ magĩa na kĩndũ kĩu, tondũ tũtingĩambia kuga atĩ twambe twake kĩganda na tũthiĩ tũrakũria. Kĩtwambe tũkũrie ngoo nĩ maembe macio kana mbegũ ta icio arĩmi maraheo, ciakũra rĩ, then o ũrĩa supply ĩrathiĩ ĩrehete rĩ, noguo wanjagia kuga mũndũ aiga hĩ na matunda maya handũ ha matwarwo kũna rĩ, tũgũthondeka. Ndirarega, iregete hau, Njoroge, no tayarĩ iria twĩ nacio ta nginya marigũ rĩ, tũciĩkĩire atĩa? Tũtingĩambĩrĩria ũguo. Tũngiuga tũtambe tũrore arĩa angĩ rĩ, tũkũrora kĩrĩa kĩngĩ kĩngĩthondekwo, no korwo kĩu kĩarĩ kuo gĩtirĩ ũndũ kĩngĩrateithirie, nĩkĩo kũrarehwo indo ingĩ. Okay, tũthi page 4, tondũ ũmũthĩ kwĩna mũcemanio mũnene mũno wĩtanĩtwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. President William Ruto nĩ aracemania na ambunge na senators a mwena wake nĩgetha maikare thĩ macire macagũre andũ 7 arĩa megũthiĩ kũng'ethanĩra na andũ a Azimio, marie ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa president na Raila maiguithanĩirie. No rikana nĩ maugire nĩ megũthondeka bipartisan, na Raila nĩ aroneka ndarĩ na thĩna nayo, na gũtuĩka raugaga yongererwo andũ angĩ to ambunge tu, nĩgetha ambunge wĩra wao ũgakorwo rĩrĩ, tondũ mũico mũico no ĩgatwarĩrwo ambunge rĩ, no hakorwo hena andũ angĩ. Na ndĩiguire Mwangi wa Kĩũnjũrĩ mheshimiwa nake akĩnyita mbaru ũhoro ũcio. Hekĩrwo kanitha, nĩ hekĩrwo mũndũ wa finance, mũndũ wa watho, andũ a mũthemba ũcio. Rĩu maracemania ũmũthĩ andũ a Kenya Kwanza. Nation rĩ, kũgerera ng'ania wa ng'ania rĩ, nĩ ĩkoretwo ĩkĩigua nĩ a marendekithio. Nĩ mekwendekithio gũcira na Azimio. Kũratuĩka Nation has established that among those being fronted, fronted nĩ kuga atĩa? Arĩa me harĩa mbere, arĩa maragwetwo mũno rĩ, to represent the ruling coalition in the talks are Uasin Gishu Woman Rep Gladys Shelei, National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah, his Senate counterpart Aaron Cheruiyot, National Assembly Majority Whip Silvanus Osoro, nominated Senator Veronica Maina, Tharaka MP George Murugaran. Ũyũ nĩ ũrĩa Nĩ wa kũrĩa Tharaka Nithi. Ũyũ nĩ mwega mũno na kwa nĩwe chairman wa JL JLAC, nĩ gwĩtagwo kamĩtĩ ĩrĩa ya watho. Ya watho. Ĩ, njiguaga akinyagĩra ũndũ na njĩra njega mũno. Ĩrĩa yatongoragio nĩ mũturi wa kĩgano, ĩ. One nĩwe. Haya, hena rĩrĩ, hena mũndũ ũngĩ gwĩtwo deputy majority whip ũgwĩtwo Owen Baya, Senate majority whip Boni Halwale, Samburu Senator Steve Lelengwe, na Marsabit woman rep gwĩtwo Naomi Jilo. Rĩu rĩ, marĩtwa mao no nginya matwarwo metha-inĩ ũmũthĩ hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, marĩrĩrio na hihi makĩhĩtũkio, maregwo kana macenjio. Magathiĩ gũikara thĩ na Azimio, nayo Azimio ĩrehete mũndũ wĩtagwo Edwin Sifuna. Ũcio nĩ senator wa kũ Nairobi. Ĩkarehe Ledama Olekina. Ledama Olekina nĩ senator wa kũrĩa Narok. Ĩkarehe Enoch Wambua. Ũcio nĩ senator wa Kitui. Otiende Amolo. Ũcio nĩ mũmbunge wa Rarieda. David Kosing. Kosing akorwo mũmbunge wa Pokot ĩrĩkũ? South. Pokot South, ehe. Mili Odhiambo. Nĩ Suba. Ĩ, na Amina Mnyanzi. Mnyanzi no mũmbunge ũmwe wa kũu mwena ũcio wa Nyanza, ĩ? Acha, wa kũrĩa Malindi. Ah, Malindi, sorry, Wa kũrĩa Malindi kũrĩa Gĩcũa-inĩ. kwarĩ kwa Aisha Jumwa. Na tayari mũndũ ũgwĩtwo Azimio nĩ arĩkĩtie kũgweta andũ ake. Rĩu metereire andũ ake, andũ arĩa nao mekũrehwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kenya Kwanza, rĩu manjie mũtaratara wa cira. No marauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa megũkorwo makĩrora no anga ũhoro wa IBC. Kenya Kwanza ĩrauga no kĩrĩa ithuĩ tũngĩigua Azimio nakĩo nĩ ũhoro wa IBC. Ũhoro ũyũ wa kũhingũra server is bar talk. Nĩ mĩario ĩrĩa yaragĩrio Kamakis. Icio nĩ ndeto cia kwarĩrio Kamakis. Kĩrabu-inĩ. Kĩrabu-inĩ, bar talk. Bar talk. Bar talk. Rĩu menya twĩna ciugo igĩrĩ, twĩna bar talk, kĩu kĩngĩ kĩarĩ kĩrĩkũ? Hot air. Hot air. Ũthiĩ ũkĩcinũtaga. Bar Bar talk. talk. Bar talk nĩ mĩario ĩrĩa mũngĩaria mwĩ kĩrabu. Na Jack wa forward. Ĩ, mwetia kĩndũ. Mwetereire mũkũrinĩ wa bypass amũtinangĩrie nyama. Kwanja kamutura na Kamũtura. kana karĩagwo wanjĩrĩ karĩagwo hwaĩ-inĩ. Ĩ, tondũ ũrĩa waugua ũguo andũ a Azimio matikamene rĩ, nĩ seneta wa Kericho wĩtagwo Cheruiyot. Araugire bunge nĩ serious Kwaria maũndũ ma institution. sava nĩ bar talk. Nĩ mĩario ĩrĩa yaragio kĩrabu-inĩ, ĩyo ti mĩario Tondũ ĩngĩthiĩ ũcio nĩ kũrehwo ũhoro mbunge. wathirire, ũcio nĩ ũhoro mũgũthira. Gĩthurano nĩ kĩarĩkire na Supreme ĩkiuga nĩ Ruto wahotana. Koguo gũtinda gũkĩrwo atĩ server ihingũrwo rĩ, that is bar talk. Talk. Icio no marie magĩkunda. Mbunge nĩ kũrĩ karabu, nĩ kũrĩ minibar. Niĩ ndiũĩ kana nĩ gũtũire. Ndetagwo mbunge nĩ Maina wa Kamanda, mwecimio, ndiũĩ kana nĩ ĩtũraga. Maina wa Kamanda niĩ nowe wanjĩtaga mbunge. Ndirĩ ndona mũndũ ũngĩ ũngĩnjĩta kũndũ kũu. Mbunge? Ĩ, Maina wa Kamanda mwecimiwa nowe wanjĩtaga mbunge na tũkarĩa ranji, ndikũhitha. Ĩ, niĩ ndirĩ ndona mwecimiwa ũngĩ ũkũnjĩta mbunge. Mbunge thĩiniĩ. Na no nemwo no njigue hinya kũingĩra kuo. Niĩ mbunge thiĩte kĩwĩra. Ĩ. I've never gone for social engagement. Ah. Niĩ ndathiaga kuo Maina wa Kamanda e kũu. Ĩ, no rĩu ndigũcia no njigue ndĩna wendo wa gũthiĩ kuo. Nĩkĩ? Nothing. Haya, tũthiĩ page 3 twambe tuone he ũndũ, he kĩndũ kĩratuĩka gĩgwĩkwo. Kũratuĩka nĩ twĩna history gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ kwanja thaa 2, thaa 3 nĩ tũkũrekereria ndurumeni itũ ya gũthiĩ kuona nja, kuona kũrĩa space, ĩretwo Taifa 1. Ĩĩ, ĩgũikio kũu rũgongo, ĩthiĩ ĩkonaga maũndũ na nĩ marĩteithagĩrĩria maũndũ maingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Ũyũ nĩ ũndũ mũnene mũno kũringana atĩ harĩa bũrũri wa Kenya ũrĩ. No rĩrĩ, inyuĩ mũkũmĩona na TV. Ithuĩ ĩraikĩrio Amerika. Yeah. Ĩĩ. Inyuĩ mũgĩkĩrwo TV muone no nĩ ngwĩciragia ĩraikĩrio gũkũ. Ah, ĩhĩ. Ah, ah. Rĩu tũgũthiĩ kuona, tũgũthiĩ gwĩkĩra kamera gũkũ ũguo rĩrĩ. Nona haha Taifa Hall haha University ya Nairobi. Rĩu hau nĩho nĩho tũgũthiĩ. Nĩho mũkuonera. Ĩĩ. Ndĩngĩikĩrio gũkũ. Nĩ nguga Ĩraikĩrio kũndũ ĩraikĩrio gwĩtagwo gũkũ. Vanda, gwĩtagwo Vanderburg. Rĩu ĩgũtũteithia nakĩ? Nĩ ĩrĩthiaga na kũu ĩkona maũndũ ma Kenya na kũu rũgongo, na ĩũke ĩkaribotera thirikari ya Kenya. Ĩĩ, na andũ aitũ. Oh, tondũ ĩrĩa ĩkuo ya Amerika ndĩrĩ wĩra ĩrutaga. Ndĩ mũtingĩtũra mwĩkagĩrwo maũndũ mothe nĩ mabũrũri marĩa mangĩ, no nginya mũkorwo na kĩrĩa yanyu. Rĩu andũ mwambe mwethe mbia cia kũrĩha andũ a wĩra, atĩ nĩ satellite mũraikia. Be kind. Rĩu maũndũ ma Tarũgama page 5 kũrũgama Page 5 nĩ kũrũgama kũrũgama ho. Nona judiciary. Judiciary nĩ kũrĩa igoti-inĩ. Judiciary nĩ ĩracaria bengi ĩrĩa mbeca ciayo cia operation iria igeragĩra Aya. Rĩu bengi reke ngwĩre they are jostling, gwĩtagwo jostling. For that kĩrĩa opportunity. A heated race is expected among top banks for a lucrative contract to keep billions of shillings in operating fund for the judiciary. Nĩ hega, nĩ kawĩra kega. Rĩu haha bengi iria nene Na bengi iria nene cikoragwo ci igĩrĩ. Nĩ KCB na Equity. Rĩu haha nĩho gũcaria, haha rĩu nĩho rĩu mĩcemanio mĩcemanio tondũ kĩrĩa nĩ ĩkoragwo na mbeca ciao makĩria ma ciringi birioni 9. Ah, judiciary rĩu rĩ kondo karĩa ĩgũciga ĩkũigĩrwo nũ? Ta njĩra kangĩgũthwo bengi yaku nĩ tuge Kamau Kinuku Holdings, Kinuku Bank itakĩrĩ wĩra ũngĩingĩenda. Kũgũthwo 18 billion. 18 billion. Rĩu ũkona ũrarĩ ka maũndũ ma judiciary, mĩcara nĩwe ũramenya, indo iria marahũthĩra, kĩ budget yao. Akĩrĩ ũndũ mwega mũno ũcio ũtegũkĩaga ĩmwe yaku. Na no niĩ bengi irathondeka ma billions. Bengi cia Kenya itirĩ ciathiĩ hathara, Njoroge. Tũthi page 14. Page 14. Ndirĩ ndaigua Kenya bengi ĩthiĩte hathara. Page 14 tũrerwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũtumia ũrenda kũgĩa mwana, he indo iria agĩrĩirwo gwĩthema kũhũthĩra, indo kũratuĩka nĩ toxic chemicals. Mũtumia kana mũirĩtu ũrenda kũgĩa mwana, kwĩna indo tũkanĩtio nĩ andũ megwĩtwo Center for Disease Control and Prevention explains are used to make coatings that resist heat, oil, stains, grease and water. Indo cio cihũthĩkaga indo-inĩ cia kũgirĩrĩria kĩndũ kĩu kana kĩndũ kĩu gĩgetiria rugarĩ mũingĩ, maguta. Nĩ ũrona he nguo na ũngĩkĩra maguta ũguo na ndĩo matironeka. Indo icio kũratuĩka nĩ ũgwati mũno harĩ mũtumia ũkwenda kũgĩa mwana. Indo imwe cia icio nĩ ihũthĩkaga to make non-stick cookware. Ĩni tarũ nona non-stick cookware, na ngo ndirarigwo mũno rĩ, nona pan ĩrĩa ĩragwo nĩ non-stick. Icio cookware icio. Haya. Some clothes. Nguo imwe. Fire fighting foam. Kĩnyamũ gĩkĩ gĩkĩragwo kĩnyamũ gĩa thima gĩa kũhoria mwaki. Ta kĩhũyũ. Kĩhũyũ kĩu. Haya, toilet paper. Haiya. Ona toilet paper indo ĩkoragwo nacio. Ũtiganu wa toilet paper na tissue nĩ kĩ? Ndiũĩ. Haya, By the way, okay. noria wega. Ndiũĩ. Ti kĩndũ kĩmwe. Nĩguo ndĩreyũria. Pizza Pizza boxes, mathandũkũ ma makuaga pizza. Gakatoni kau. Bakery bags. Nyamũ iria ciĩkĩragwo indo cia gũkandwo. Thiĩ na mbere. Hena cosmetics. Indo cia ũthaka. Ici wonaga Charity emotaga. Na nĩ kwĩmota, kwĩhaka, gwĩ kwĩhaka. Na kwĩmota. Hena maĩ na hena stain resistant carpets. Water and stain resistant carpets, atĩ mĩgeka ĩrĩa ũiguaga atĩ kĩrwo atĩ ndĩgĩaga maĩ kana ndĩgĩaga gĩko. Ũguo kĩndũ gĩtagĩaga gĩko no gĩkorwo gĩthondeketwo na tũkemiko tũngĩ tũngĩthũkia mwana enda. Na tũnyamũ tũtũ tũrutaga tũindo tũrũkũngũ na tũfiber, tũtagwo tũfiber, tũngĩingĩra nda ya nyina ya mwana nĩ ũguo. They increase the risk of endometriosis and polycystic ovary syndrome in women and girls. Ndirĩ ndagĩtarĩ, no indo icio wagweta, polycystic cyst, nĩ tũmahiga tũkoragwo harĩa matumbĩ ma mũtumia makoragwo, ovary. Na indo ici ingĩ nĩ kĩndũ kĩu kĩngĩ wacoka wagweta endometriosis. Na gwĩcia nĩ ruo rwa kahinda ka hĩndĩ ya mweri harĩ atumia. Tathoma ũhoro wĩ haha, Njoroge. Kaĩ tũkona ũhoro mũnene atĩa? Tarehe nguoni. Atĩrĩrĩ. Ngururĩra nĩ ngũthoma. Tathoma hau according, kuma according karũme tũkoragwo atĩa? Haya. According. According to the United Nation, UK's National Health Service, huko nĩ Ngeretha, oligospermia, the scientific name for low sperm count, means that a man produces less than 15 million sperms per milliliter of semen. Ha? Eh? Kache katiriri. Men are not exempt from the fertility disruption. Hĩndĩ ĩyo mathĩna ma marakora atumia rĩ, mwana enda rĩ, nĩ marathũkia nginya mwana akahĩ enda-inĩ ya nyina, nginya agakorwo na mbegũ citarĩ nginyu, citarĩ njiganu, less than 15 million per milliliter of semen. He. Ĩkaĩ hinya ũcio kĩ hinya mũingĩ mũno. Koguo thĩna ũyũ ĩ arũme ĩ. Ĩ ũcio nĩ hinya mũingĩ ũkĩ. He rwĩmbo rwĩtagwo arũme arũme hatuezeki. Atĩrĩ kaĩ ndĩroĩ Ĩ, hinya wa mũndũrũme. Ĩ kũu akĩrĩ ĩ kũu akĩrĩ ta kũgucia itinga. Milioni 15. Milioni 10 na ithano. Yes. Nakĩo mũndũ athira hinya mũingĩ. Yes, so Coka page 10 hanini, page 10 hanini. He ũndũ tũkũhutĩtie na wĩ page 10. Page 10 rĩ. Tũgũcikora ĩno ĩngĩ no no. Oh, ĩ no ĩno ti ya John Keane. Oh, ĩno Ĩno nĩ ĩngĩ, ĩno nĩ ĩngĩ. Ũhoro no no kũgweta tũkũgweta. Kũratuĩka atĩrĩrĩ. Kamau haha hatirahagwetwo ciugo njega. Children of an extramarital affair or adulterous unions. Ciana iria iciarĩtwo nja wa kĩhiko kana ciana iria ciumanĩte na ũmaramari. Ĩ mũndũ kũrũra akorwo nĩ mũthuri akerera na kũu akagĩa ciana na kũu. Nĩkĩ ciana icio cieka? Nĩ icokete ciathiĩ igoti-inĩ cikahotana cira na kĩrĩa tu mabataraga tu kuonania no proof of parental responsibility. Kuonania tu atĩ Njoroge nĩwe baba witũ. Nĩ andĩhagĩra thukuru. One, nĩ andĩhagĩra nyũmba, nĩ angũrĩire kĩna. Karĩthiti kau tu nĩ kaiganu njaji uge ũyũ nĩ mwana wa ng'ania na nĩ agae ũtonga wa ng'ania ũcio. Haya, kũndũ mĩciĩ ĩmwe ya kũrĩa gũkoretwo na thirĩ na macira ta maya nĩ ngathĩti yandĩkĩte estates of late businessmen and politicians like Lawrence Ginyo Kariuki and Mark To. Nĩguo mũndũ wĩtagwo Mark? Mark To arĩ kuo hĩndĩ ya Moi etagwo Mr Fix Na It. nĩ waya mekĩrĩtwo haha ngathĩti-inĩ cierĩ page ĩrĩ tio? Nĩ waya ta rĩu mũthuri Nĩ ũgwĩtwo kũmwe gũkoretwo na ũhoro rĩrĩ mwana ũciarĩtwo agoka gwĩtia gwĩtia igai. Ta rĩu mũthuri ũgwĩtwo Nginyo wa Kariuki rĩ atigire ũtonga wa 4 billion. We? 4 billion. Kama wanjirie billion mũndũ nĩ athĩnjagĩrwo. Bilioni nĩ mbeca nyingĩ Njoroge. Bilioni ĩmwe rĩ he tiyo milioni. Ta rĩu Kenya ti andũ aingĩ mena bilioni. Nginyo wa Kariuki mũtigairĩ atiga indo icio na shares na indo ingĩ nyingĩ atigĩra mũtumia wake ũgwĩtwo Margaret Wangari wa Nginyo na ciana ciake ithathatũ Jane Wambui Kĩrago James Anthony Kariuki Rose Wanjirũ Kariuki Sara Mũkuhe Kariuki Scholastica Njeri Kariuki na Silas Macharia Kariuki. No gwacoka gwatuĩka atĩrĩrĩ he ciana ingĩ ithatũ kana tũtigane na ndeto ici No kũgweta kidogo. He ciana ingĩ ithatũ mũtigairĩ Nginyo wa Kariuki agĩte na atumia angĩ erĩ rĩu moka. Ĩ na rĩu aya matiakĩrĩa rĩu aya ngũcia nĩ harĩa headline nĩ ũgũthomete. Norikana harĩa ũkiuga ciana ciumanĩte na kĩ? Icokete gũthiĩ ciana ciria ciarĩtwo nja ya kĩhiko rĩ ciokete gũthiĩ igoti-inĩ cionania biũ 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 proof of parental responsibility and paternity evidence. Haya rĩu ciana icio rĩ nĩ Brenda Nyambura Kĩrago, Alex Doria Karũri na Austin Wachira wa Karũngo. Marenda indo. Nĩ mathiĩte kũregana na ũrĩa indo cia mũthuri ũyũ gwĩtwo nginya iragayo makauga ona ithuĩ rĩ ũguo ũratuona rĩ ũthuri ũcio nĩ baba witũ tondũ baba ũmenye nĩ andĩkĩte will ĩrĩa yeheretie Brenda ũyũ Nyambura. No Brenda rĩ Brenda nĩ ahiũkire mũno na akĩhota gũtindĩka igoti rĩathane atanathikwo rĩ mekwo DNA. Ĩĩ tondũ nĩ mũndũ athikwo mũndũ athikwo nĩ ningĩ gũcoka kũthikũria nĩ wĩra rũgano atanathikwo rĩ angĩkorwo nĩ ũrona nĩ baba wanyu rĩ ĩtia DNA. Ĩ tondũ nĩ kakwanyitana. Ĩ atanaharũrũkio irima na kwa mathikanaga rũcinĩ. Ĩ nĩ andũ aingĩ mũno itonga gwĩ itonga cianathikwo rũcinĩ biũ. Ĩ he mũndũ mũgĩũka rĩ mathiko nĩ mathiru mũgĩũka kũrũgamia mũgĩũka na mũgĩũka na marũa no rĩu gũcokete nĩ Kamau thikũ ici nĩ kũnyitanu mũno nona hwaĩ-inĩ mũkĩroka mathiko nĩguo tũmarũa tũcokete gũkinya gwĩ kamĩtĩ-inĩ kaigua igoti nĩ rĩarũgamia mathiko nginya hĩndĩ ĩrĩa cira ũgathikĩrĩrio. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ĩyo no ũkwamũkĩra marũa macio marehagwo mũciĩ na no nginya muge nĩguo no wa receive mũnderaga kũmang'athĩria inyuothe mũkarega kuoya tondũ mangĩkĩo nĩ mũndũ ndĩmagĩrĩire kũreherwo rĩrĩ ta rĩu rĩngĩ spouse ta rĩu mũtumia kana mwana ũrĩa mũkũrũ kana mwana ũrĩa mũkũrũ. To the back page no kũrathiĩ no ngĩaga kuoya Bata nĩ monanie nĩ magũkinyĩra. Rĩu mangiuga atĩa nĩ magũkinyĩra? Na ndũnoya. No ũrege kuoya. Na mũthikane gũtanakia. Kana ũthikane ũkaiga maũndũ maya nĩngama nĩnga nĩndaigire marũa mau kando ngiuga nĩngamathoma kĩrĩa eka atĩa. Ona Twarĩkia ũndũ ũrĩa mathiko. mwega rĩ, nona gũgĩũka gũkĩa thaa 10 rĩ tũkaga wĩra. Mũtirĩkie mathiko. Thaa ĩyo tũkaga. Ĩni. Rĩu mũthenya ũkorwo nĩ Nĩ kũrĩ mahoya. mocarĩ hingũre. Mũkĩgĩra mwĩrĩ hwaĩ-inĩ ũrarehe kĩrĩa. Handũ. Ai, ni ko nĩ ni baba itũ akorwo hana ũguo. Mbeca icio ciothe. Na nyone kwĩna andũ ma Magĩũka nĩ gũthikirwo. Na thikũ ĩrĩa ya rĩrĩ ũrĩa gũkoragwo kũigĩtwo gakoroga. Ũhoro nĩ mũthiru. Tũrarĩkia ũhoro ũcio ũtukũ. Ya. Nĩ gwĩkora No waugire no nginya mũndũ athikwo mũthenya. Nĩ kwĩ mĩĩrĩ kwĩ mwĩrĩ ũigagwo ithandũkũ-inĩ thĩ. Waigwo rĩ, rĩaigwo thĩ rĩ, hagaikio gatĩri kidogo. Gacoka hakagũthwo koroga igũrũ. Naguo athiaga haikagio tĩri huirubarũ ĩmwe. Ĩno ĩngĩ yothe ũgaitĩrĩra koroga arabu ũkũrehere ya kĩrori kĩrĩa gĩthukũkaga. Ona rori icio nyona Kembu Road. Cia ngũkũrikũ. Ithiĩ ngũkaga ũguo. Ĩyo nĩyo ũrarehe ng'ima ĩgaitĩrĩra. Ũhoro ũcio ũgathira. No waugire no nginya mũndũ athikwo mũthenya. No handũ hage Kamau rĩ, mwana wothe ũciarĩtwo, mwana ndarĩ, mwana ndoĩ ithe nũ, ndoĩ mwana nyina nũ, mwana hatirĩ handũ athiaga kũ apply. Mwana aciarwo nĩ aciarwo, koguo agĩkorwo mwĩ bamĩrĩ ya itonga kana ya gĩtonga, na hena ciana iroka kũria kĩrĩa, angĩkorwo biũ biũ nĩ cia baba wanyu, mũtirĩ na kĩũria gĩa kuuga atĩ nĩ mekũheo kana matikũheo. Mũtirĩ na hinya ũcio, no nĩgetha mũmathumbũre onao rĩ, nĩ tondũ nao matiroka maroka kũmũthumbũra. Thikanai kenda. Nĩ onao matiroka hau kĩa wega, maroka kũrehe bunjo gwĩka atĩ ũtunywo kanyamũ kagayanwo. Ndũrĩkie biacara ĩyo gatene. Atakĩo nginya mũndũ athikwo mũthenya. Gũkũ basi nĩ gũgĩcoka gũkĩende rĩrĩ, magoti ma gũthikagĩrĩria macira ma specific ma family mategũthikĩrĩria maũndũ maya mangĩ. Tondũ macira maya nĩ maingĩ mũno, nĩ madragaga mũno igoti-inĩ, ũũ atĩ nginya ona ũkĩga indo igĩũka rĩ, nĩ mũkũrire. No ũndũ ũrĩa mwega rĩ, nĩ inyuĩ arũme, zip up. Angĩkorwo wĩna mũtumia rĩ, reke ona tũtigũthoma rũgano rũrũ rũngĩ. Angĩkorwo wĩna mũtumia na mũtumia, atumia nĩ ũndũ ũmwe ĩ. Rĩu, hii mambo ya But, harĩa rĩrĩ, makosa imefanyika. Makosa gani? Tondũ nĩ kũnyitwo. Ndaiga atĩrĩrĩ, already hena ciana, tũgwĩka atĩa hau? Rĩu rĩ, hau nĩ hegũkĩario ĩ, no thaa ici ndauga atĩrĩrĩ. Ithuĩ twĩkanyĩre. Mwĩkanyĩre i arũme. Ithuĩ tarĩ tũrakinya Ta rĩu kũu rĩ, kũingĩra kũu. ũrakora mũndũ ena mwana Buruburu, ena mwana Umoja, Doni Homu kwa Mwangi, ena mwana Kariobangi, ena mwana Dandora, ena mwana Uthiru, ena mwana Ikino na Tiwe, ena mwana Thika, ena mwana Keno, surely. Ona na ndarĩ ũngĩkorwo na indo cigana atĩa rĩ. Na ndĩraigua thithi. Ona ũngĩkorwo na ũtonga ũigana atĩa rĩ, wagayanwo rĩ, ũgakorwo wĩ Haya, ithuĩ aya twatigĩrwo twagaĩrwo rĩ, tũrenda mwana ũcio witũ ararwo nũ? Is it my concern? Yes. Ndĩ harĩ mũndũ ũngĩ witũ. Gũtakĩrĩ ũtiganu wa we na niĩ, tũciarĩtwo nĩ baba ũmwe. We are siblings. We are supposed to enjoy kĩrĩa baba arĩ nakĩo. Ndũrĩ wa gĩthaku gitũ. Mamu wanyu nĩ warĩragia mami. Yeah. Ndakaheo nake. Mamu wanyu oka rĩ, nĩwe watũmire Mami arĩraga, mami atũrĩ arĩraga. Baba ume gwitũ. Eko baba acaragia thayũ. Cokereria na ngathĩti ya The Standard. I started building rockets in the year 2009. I also built planes and sold to my friends. And I also built models of the iconic rockets that we know, for instance, the Saturn V. So currently, I've taken it a bit more serious. You can build it from balsa wood or cypress. You can build it from aluminum tubes or steel tubes. I aim to pass the knowledge I've accumulated in building rockets to other people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Njĩtagwo Paul Waiganjo, Brico Homes. Rĩu twĩna Plains View Gardens along Nyahururu Ndurumo Road na no kilomita 2 kuma rami-inĩ. Thogora nĩ 150,000 na deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na ciĩna ready title deeds. Oho twĩna Vines Garden Juja Farm na thogora wa 500,000 na kuona broti nĩ o mũthenya, nayo deposit nĩ 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩ gĩtũmaga mũndũ agĩe na sense of entitlement nĩ kwaga gwĩtaũkwo we mwenyewe, na kwaga gwĩtaũkwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ waga gwĩtaũkwo ta mũndũ kĩũmbe. Akorwo gwĩ thĩna mũnene nĩ mũndũ ũcio ũtetaũkĩte, tondũ haha nĩho wonaga mũndũ arenda gũtambũrwo nĩ andũ othe, na nĩ mũndũ wĩiguaga ta mwĩna thirĩ wake. Twina gĩkeno mũno tũhana Optiven gwĩkũrehera ng'ũndũ njerũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Ngong ĩrĩa tũreta Achievers Paradise. Mũgũnda ũyũ nĩ ndagĩka 35 kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ũra namba ĩno 0790 300 300. Gwitwo Ngoru. Ngoru kwao nĩ kũrĩa Gatũndũ South Kiambu. Ngoru nĩ akũgeithia Njoroge. Ndageithĩka mũno. Ĩ thengiũ mũno Ngoru. Ona Ciro wa mĩharatĩ rĩ no ageithĩka, na nĩ ũmwe wa arĩa marakĩũria ciũria nditũ mũno rũcinĩ. Etagwo Ciro wa mĩharatĩ, my sister. Ĩ he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩa nĩ gũkorwo na kĩrabu. Kũ? Kũu. Kũu tũkũragia kana nĩ kũrĩ kĩrabu. Bunge. O bunge. Oh. Ati yeah, bunge kuna kuanga na club. Okay. I was there in 11th parliament. Rĩu angĩgweta rĩtwa rĩake. Hano ageithio nĩ Charles wa Sabasaba. Oh, ĩ wa Sabasaba ndageithĩka. Ũyũ ti wa gas. Ĩ ti wa gas. Charles twagire twĩ Charles aingĩ mũno. Gwĩ Charles wa Arahũka. Charles wa Arahũka. Charles wa Gasi. Charles wa Sabasaba. Na Charles ũrĩkũ? Gakuo. Oh, ah, okay. Charles Gakuo. Na rĩu hena ũngĩ wa gatano, my neighbor. Charles. Charles. Eto Charles ni wewe rĩu rĩu rĩngĩ. Charles. Charles, tumĩte Charles. Nĩ my neighbor. Charles Kamau's neighbor salimika asubuhi. Kũrĩa kĩrĩa tũtiratira tũkiuga nĩkũ. Rĩu wa Gĩthĩnji rĩ, ngathĩti ya The Standard nayo yoka na ũhoro. Cierĩ iraria ũhoro wa thĩna ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ. Kĩondo gĩa thirikari gĩtirĩ na kĩndũ. No noguo kũnjĩra ũhoro wa thaa. Tarora thaa ĩrĩa ĩna president ĩno rĩu ĩkĩrĩte nĩyo thaa. Ĩyo nĩ kĩ? Ĩyo nĩyo thaa. Ĩ thaa. That is the watch now. Okay, tondũ ĩno nĩ thaa ya goro. This is a very expensive watch. No gũtirĩ na mbia cia kũrĩha andũ a wĩra a thirikari, gũtirĩ na mbeca cia kũrun government. The economy is in a mess. We have a broke civil service. Wĩra ũyũ wothe wĩ moko-inĩ ma President William Ruto. President ena wĩra mũritũ tondũ wa mbere kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ mambire kũrĩha mathirĩ na bilioni 200 na mwaka ũyũ nĩ marĩhĩte bilioni 150 tondũ mathirĩ marĩ o kuo. Hĩndĩ ĩrĩa ciringi itũ ĩragĩire na thĩ wa ĩkĩrĩha ndora kana ĩkĩrĩha mathirĩ na ndora rĩ, nĩ ndona rũgano rwekwo nĩ Mwangi wa Maina rĩ, nĩ ĩratũmire tũkorwo twĩna tũkĩhara. Na ũngĩthiĩ page 6 maũndũ nĩ maritũ mũno, maritũ kwĩna maũndũ maritũ mũno, maritũ gũtirĩ thirikari ndĩrĩ na mbia. The government has no money. Na maũndũ mamwe nĩ mekũrakaria andũ na makambatĩria tension kĩwagagu kĩho. Na kũratuĩka haha atĩrĩrĩ, kũringana na ataaramu, niĩ nĩ gũtaũra ndĩrataũra, ũrĩa president ekwĩrica maũndũ-inĩ maya rĩ, ũrĩa ekũ-address maũndũ maya, ũrĩa ekũrora maũndũ maya rĩ, will define the future and trajectory of his young government. Thirikari ĩno ya Ruto to nĩ nini, hena ĩgũmĩirwo nĩ maũndũ atĩ angĩhĩtia amathondeke kana eke atĩa, atoranie gĩthagathago gĩkĩ, thirikari yake nĩ yagĩra. Angĩhĩtia aremwo, thirikari yake ona ĩ nini no ĩkore na hatĩka. Haya, ũndũ ũngĩ ũngĩmũrehera hatĩka nĩ mangĩaga kũiguana na Raila. Nĩ agĩrĩirwo atigĩrĩre atĩ kwĩna political truce with Raila Odinga. Nona nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa andũ aya metagwo investors, foreign investors, na andũ arĩa makombithagia gũkũ na kĩ matienda kũigua bũrũri wĩna kĩwagagu, mendaga kũigua bũrũri ũkirĩte na ũhoreire ta guoya wa ng'ondu. Rĩu rĩrĩa maraigua atĩ kwĩ maandamano kũu rĩ, kwĩ ngari ciracinwo rĩ, kwĩ andũ marakua rĩ, kwĩ andũ aigithia matiendaga kũigua maũndũ ta macio. Na rĩu gaka nĩ kahinda karĩa kũrabatara o ũguo waiga gũkorwo na thayũ. Thayũ bũrũri-inĩ thaa ici nĩguo ũrabatarania thayũ, makĩria. Ũkiranĩrĩria, tũheane itĩo, tondũ Kenya nĩ ya bata mũno gũkĩra ciama ici cia siasa. Kenya nĩ ya bata makĩria gũkĩra atongoria arĩa mekuo. Nĩ ũguo, Njoroge? Na ndĩracokeria Ngai ngatho atĩ ona kwĩna thĩna ũcio wothe nĩ kũranjirie kura. Mbura ĩno tũngĩtie tũmĩhũthĩre wega, ona tukiugaga mũti wĩna goro tũhande mbembe, tukiugaga mũti wĩna goro tũhande irio iria Kamau wanjĩrie, to nginya tũrĩage mbembe hĩndĩ ciothe, tũkorwo na kĩndũ gĩa kũrĩa, tondũ angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩngĩkũhatĩrĩria mũno, Kamau, the first basic nĩ gĩa kũrĩa. No rĩu rĩ, ona ĩkiuraga na nĩ wega, thengio kwĩ Ngai nĩ kũraura rĩ, nĩ ĩraura ĩgakĩria, ĩgakĩria, ĩgatuĩka ningĩ hathara. Ta rĩu Marsabit, mbura ĩraurire ĩrakĩria, andũ acio na marakoretwo metiria riũa ihiũ, riũa na ng'aragu ĩno ĩrarĩ kuo. Rĩu ĩno yaura yoka yahata karĩa maratigĩtie. Ndonire mũndũ ũmwe akiuga tũbũri aratigĩtwo natuo tũrokire tuothe tũhatĩtwo nĩ mbura ĩyo. Koguo nĩ kũngĩ nĩ ĩrakĩra ona ningĩ kũrĩ Ĩgatuĩka maroragĩirwo hathara. Kũrĩ maroragĩirwo mbura nĩ nyamũ icio, mahiũ mau mao nĩ riũa. Rĩu gũthiaga ũguo. Rĩu kwara gũkara ũru, kwaura ningĩ ĩgakĩria, ĩgatuĩka ya ruo, ya maithori. No nĩ twarĩtwo nĩ Wangarĩ wa Maathai hĩndĩ ĩmwe. Tũthi page 8, ĩugĩte ũhoro wa nature, okorwo no mũririkane. Nature nĩ nature ĩkoragwo ĩ furious. Nature nĩ ĩkũ revenge. Yeah, nĩ twarĩtwo ũguo nĩ wa Maathai, nĩ ahurũkire, ahurũke ũhoro andũ arĩa monaga kũraihu. Haya, page 8, he mũndũ wa nduthi ũrarĩ mũnene wa nduthi kũrĩa Tharaka Nithi. Ũretwo Willis Mugambi. Mugambi ahũrirwo rithathi nĩ borithi akĩũragwo. Rĩu andũ a nduthi kũrĩa Tharaka Nithi nĩ megwĩka maandamano. Marauga mekumĩra na nduthi ciao ciothe metie kĩhoto nĩ ũndũ wa kũũragwo kwa Willis Mugambi, Tharaka Nithi Boda Boda Association chairman. Ũyũ nĩ mũndũ mũnene. Orio kĩ nĩ borithi. Maitũ wao nĩwe ũyũ ũrona hau akĩgirĩka. Rĩu araiga nĩ aracakaya gĩkuũ kĩa mũriũ ũrĩa wĩna mũtumia mũnini na twana tũnini. Rĩu niĩ kĩrĩa ngwĩka ndĩ ta nyina wa Mũgambi, njĩtagwo Purity Karĩmi, niĩ ngwĩra maũndũ maya mothe ngũmatigĩra Ngai na njoke hoe kũgĩe na kĩhoto. Mugambi ararĩ na mĩaka 30 ahũrwo rithathi rĩrĩ, arenda rĩu gũthiĩ kũracia. Ona ararĩ aracie mweri ũyũ ũngĩ. Araciria mũtumia wake wĩ ũretwo Christine Mwende wa mĩaka 27. Nĩ marabanganĩte rĩu nĩ agũthiĩ kũmũgũra. Atiga Christine na ciana igĩrĩ cia irĩtu. Rĩu arauga atĩrĩrĩ, rĩu ciana ciake nĩ fatherless, ciana ciake itirĩ na Mwende rĩu orio kĩ? Orio kĩ? I mean, tondũ surely- akuithio mũrigo ũtarĩ wake. Mugabe was a friendly man ai mũndũ mwendi andũ and hard working, na mũndũ mwĩrutĩri na kĩo, mũndũ wĩ kĩo. Mugabe ndararĩ confrontational. Ti mũndũ wa ngũĩ. Ti mũndũ mũcogothi. Aca, ti mũgiti na ti nona nĩ kwĩ andũ amwe anduthi oru, tondũ ti othe. Kwĩ ũyũ ararĩ chairman wao na nĩ aramarũngaga mĩtugo. Rĩu rĩ, ahũrwo rithathi nĩ borithi, aigwo thĩ. Baba mamu okona mũriũ, mwĩrĩ wa mũriũ no kũringĩka aringĩkire. Nĩ She ũkũringĩka. fainted upon arrival at the scene of seeing his lifeless body. Nĩ ũkũringĩka, nĩ ũkũringĩka. Pole sana family ya Mugambi, pole maitũ, pole Christine akũrĩa Tharaka Nithi. Kĩhoto no gĩkoneka. Gũtirĩ thakame ya mũndũ wa Ngai ĩgaitĩka thĩ tũhũ. Ndũgĩcoke hanini ũtanathi page 21 nĩyo ũrenda tũthiĩ rĩ, tũhutie cia John Keane o hanini. John Keane, the late. John Keane gĩtonga kĩnene mũno kũrĩa ko nĩ kwarĩ Narok kana kwarĩ Nĩ Kajiado. Nĩ Kajiado, eh? Kũrĩa Ũkabi-inĩ. Ũkabi-inĩ. Atigwo tonga wa rĩrĩ ĩciatarwo, ciacokanĩrĩrio rĩ, kira kĩndũ, kira kĩndũ gĩake rĩ, atigire ũtonga wa 13 billion. Na ũnjĩrie billion page 4 na billion ndĩrĩ itherũ. Ĩna ndĩrĩ andũ aingĩ. Ciringi bilioni 1 andũ arĩa menayo Kenya rĩ, ndigwĩciria no makinye andũ 700. Nĩ andũ anini mũno, nĩ a Raymond Kuria. Ũyũ aretwo multi billionaire. Multi billionaire, John Keane. Arĩ na atumia ana. Ana. Ĩĩ. Ĩĩ. Nyũmba ya mbere yarĩ ya mũndũ mũtumia ũgwĩtwo Gladwell Wairimu. Ya kerĩ yarĩ na Mary Njeri. Ya gatatũ yarĩ na Rosemary Sanau Keane. Na ya kana yarĩ na Jane wa Moyo Keane. Ĩ ũramathoma kũ? Haha ũguo. Hau hau. Oh, first house. Oh, ĩ nĩ wa nyũmba inya ĩna Agĩkũyũ erĩ. Na nĩ atatũ, atumia ake atatũ marĩ Agĩkũyũ. Nĩ wega. Wa mbere ũyũ gwĩtwo Gladwell wa Irimũ rĩ, arĩ na ciana ithathatũ. Wa kerĩ ũyũ gwĩtwo Njeri rĩ, arĩ na ciana ithano. Wa gatatũ rĩ, ena cia arĩ na ciana igĩrĩ. Nĩguo. Na wa kana ena kana kamwe. Rĩu makauga atĩrĩrĩ, arĩa a bamĩrĩ nene, arĩa aingĩ a Nyakĩambi, a Nyakĩambi makoiga baba nĩgetha agĩe indo ici rĩ, agĩire indo ici nĩ ũndũ wa mami. Marĩmire na mami, mathũkũmire na mami, nĩkĩo baba agĩ ũtonga ũyũ. Ũguo rĩ, tũtikũgaya indo ici kĩithaku. Baba ũyũ nĩ atigĩte andĩka ũrĩa indo ikũgaywo. Rĩu ciana cia ũyũ mũkũrũ nĩcio iraiga, cia Nyakĩambi iraiga atĩrĩrĩ, nĩ njigua mũtumia wake etagwo atĩa? Nyakĩambũri. Nyakĩambũri rĩ, na wa gatatũ etagwo atĩa? Mwenji mũka. Wa kana ndiũĩ, ndinaigua wa kana ũrĩa na wa etagwo. kana nĩ ahagũrania. Ĩ, rĩu kũratuĩka Nyakĩambũri rĩ, na Nyakĩambũri, ti Nyakĩambũri, Nyakĩambũri, na mwenji mũka na ũyũ ũngĩ wa kana rĩ, othe rĩ, makora Nyakĩambi arĩmĩte. Ĩ, arĩmĩte na mũthee. Nĩguo. Na makaiga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkwenda atĩrĩrĩ, baba nĩ ariganĩirwo kuga atĩrĩrĩ akĩandĩka will ĩno, ũtonga tiga nĩ maitũ matingĩawona. Koguo ithuĩ tũrĩa tũheagwo 40% ya ũtonga ũyũ wothe, aya angĩ magayane ici ingĩ. No igoti, mathiĩ igoti-inĩ rĩ, jaji amerire atĩrĩrĩ, tũtinoka haha gũcira cia nũ ũrahikĩtio wa mbere kana wa kerĩ, tũka gũcira ũrĩa baba wanyu indo ciake ciagĩrĩire kũgaywo succession. Na baba wao nĩaugĩte atĩrĩrĩ, cira wa indo ciake ũngĩgatwarwo igoti-inĩ, ũrĩa ũkaũtwara ndakanagae, kana atunywo kĩrĩa ekũhetwo. Mũthuri ũyũ Njoroge, hĩ, hĩ, Kajiado ĩno ũraigua rĩ, Ngai, ti andũ atongu. Tiguo ndamaka. Hĩ, hĩ. Arĩ mĩgũnda ĩrĩa nayo Kajiado rĩ, hĩ. Na ma shares, na ma shares, na Kamau anga Arĩ wa shares kĩama ciĩ kĩa DP. John Keane arĩ wa DP. Na arĩ assistant minister. Moja na haki. Atĩ share kĩ? Shares cia ciĩ mbia. Kũrarigana nĩ kambuni ĩrĩkũ? Taigua, John Keane Investment. No no kuga Kinuku Holdings. Ciakĩretwo John Keane Has Investment. 24,500 shares worth an estimated 11 billion shillings. Haya. Bengi rĩ, na ti ĩmwe ena bengi kadhaa, Haya, kwĩna value ya shares cia Standard Chartered Bank cio worth ici itikinyĩte milioni ĩmwe. Cash held. Account yake kũrĩa tũigaga mbeca KCB rĩ, atigire ĩna 53 million cash. Haya, hena cash ĩngĩ, ĩyo nĩ cash, ti Cash, cash. mbeca. Hena cash ĩngĩ kũrĩa Standard Chartered Bank ya 34 million. Haya, mũciĩ wao wa kũrĩa Namanga rĩ, family land nĩ wa milioni 10. Haya, mũgũnda ũngĩ akoragwo naguo wa ĩka 150 kũrĩa kwĩtwo Mailua, Kajiado County, ĩka 150 Kamau. Nĩ wa 13.5 nĩ 135 million kana nĩ wa 13.5? Nĩ 13.5 million wĩ Kajiado. Ena camba ĩngĩ ya ĩka igana rĩa 25. Ĩkoragwo kũrĩa kwĩtwo Meto. Ĩĩ, o kũu Kajiado, ĩka igana rĩa 25, no rĩngĩ tuona nĩ ĩka igana rĩa 50. Ena mũgũnda ũngĩ wa ĩka magana merĩ anga ma 70. Nĩ arĩ gaburoti, nĩ arĩ gaburoti kũrĩa Kilifi. Worth 2.1, 2.5 million. Na njĩra nguhĩ ũtonga wake wothe rĩ nĩ 13 billion. Arĩ na atumia ana. No haha by the way njũrie rĩ. Nĩ wega kwĩyũria, Mũtumia tondũ ũyũ wa mũico arĩ na mwana ũmwe. Ũrĩa mũkũrũ na ciana ithathatũ. Nĩ mabatiĩ kũgaya ũndũ ũmwe? Indo cia ndagĩka na ciana. Tondũ gĩgagĩkorwo na ithaku rĩ. Ũyũ nĩ ũyũ wĩna mwana ũmwe. Ũyũ wĩna mwana ũmwe nĩ egũtonga gũkĩra, nĩ egũkua indo nyingĩ Ena gũkĩra ũyũ ũngĩ. advantage gũkĩra na arĩa nĩ ciana ithathatũ, na arĩa nĩ wakũrũ. Ĩni, Ciana nĩ tũcira- itarwo, itigĩtaragwo ta mbũri, no ciana nĩ kũgayana kĩ? No njiguaga- Tondũ kũngĩgaywo kĩnyũmba rĩ, Gĩithaku nĩ- gĩthaku nĩ gĩkũ, ũyũ, so, ũyũ- Kĩa kwa Nyakĩambi nĩ gũkũumia. Kwa wa mũyũ nĩ ekũgĩa indo nyingĩ mũno gũkĩra wa irimũ. No rĩu kaingĩ rĩ, nyũmba ya mũthuri ĩtigagwo kwĩ mũtumia kwa Nyakĩambi, ĩtiguo? Ũrĩa mũkũrũ. Tondũ kuo mũthee arakĩhurũkaga. Ũĩ nakĩ? Mũthuri ndakomaga kwa ũrĩa mũkũrũ, aikara kwa mũhiki. Oh, kweli, kweli. Mũthuri. By the way. Aikaraga kwa ũrĩa mũnini. Oh, Ũrĩa by akĩeherire akũrire. Tũthiĩ page 21. Nĩ ka caption Tondũ yake. mũthuri aigĩrĩirwo ihiga. Yes. We ndarakũra. Page 21. Ehe. Ĩĩ, nĩho ngwenda tũthiĩ. Haya, nĩho Yes. ndathiĩ page 21. Ĩ, tũrĩ o Kajiado ĩno, na rĩu andũ a Kajiado mũgĩe na kũhorera ngoro, nĩ mĩgũnda yanyu nĩ kwanjia kũheo title deeds. Kwa ihinda rĩa mĩaka 40, Njoroge, mĩgũnda mĩingĩ Kajiado nĩ ĩkoretwo ĩtekũheanĩrwo title deeds. Na mũgũnda nĩ kĩ? Nĩ title. Nĩ title. Andũ nĩ makoretwo makĩrĩo mbeca mũno cia kinya 55,000 nĩgetha ũkorwo ũkĩnengerwo certificate of the lease kana title deeds. Correct. Kũrĩa kũhutie mũno nĩ Ongata Rongai, Ol Kejuado na Gĩtengera. Kũndũ gũkũ andũ manenderio mũgũnda ũmwe andũ aingĩ. Double allocation. Ta rĩu niĩ nawe tũkenderio camba ĩmwe. Andũ gũkũ manahenio na mũgũnda ũigana atĩa. Yani reke tuge waganu mũingĩ wa mĩgũnda wanekĩka Kajiado. Rĩu maũndũ mau nĩ makinyu mũico. The county government of Kajiado is overseeing, ina andũ atatũ yandĩkĩte consultants, nginya the National Land Commission ĩho, mararuta wĩra hamwe kweheria thĩna ũyũ ũkoretwo kuo kũrĩa Kajiado wa mĩgũnda. Nĩguo. Na Kajiado tũrĩ andũ aingĩ mũno kuo. Ĩĩ. Rĩu hena maũndũ mũndũ agũthiĩ agĩtagio hĩndĩ ĩno ya kĩndũ kĩretwo validation exercise. Andũ a mĩgũnda iguai haha. Details of the residents, size of the property, contacts, ID numbers na allotment letters. Koguo mũndũ ũgũrĩte mũgũnda Kajiado nĩ he maũndũ mekwo, kwĩna ũthuthuria na ũthũrimi ũrekwo, ĩ? Ĩĩ. Kwĩna andũ 3,000 magũrĩte plot kũndũ kũretwo Gĩtengera na kũngĩ kũretwo non copir. Andũ acio matũraga marĩragio, mahenagio. Thirikari ya county na National Land Commission nĩ ikũmarora. Nĩguo. Ũhoro wa ũici wa mĩgũnda Kajiado nĩ ũgũkinya mũico. Githĩ tiguo tũrerwo? Ah, hau nĩ hega. Ona ũngĩrora mbica ĩrĩa ĩ hau nĩ ya masavĩa. Eh? Rĩu haha nĩ ũrĩ arata masavĩa. Ĩ, aingĩ mũno. Mathorobea. A ngogoyo. Rĩu haha nĩho, rĩu haha nĩ hĩndĩ rĩu nĩguo wĩra wao, ĩ? Ĩ, surveyor andũ nĩo mathimaga Na mũrĩke mĩgũnda. na kĩnyamũ gĩkĩ kĩ haha igũrũ. Ĩ, na nĩ ndĩ makoragwo na Kiambu Road, ĩ, na kanyamũ gaka maigaga bara ũguo, na rĩmwe nĩ ndĩrũgama ndĩmori nĩ gakĩ. Kamwe gakathima wi gradient ya bara, ndiũĩ, nĩ nyonaga magĩthima, we, nĩ nyonaga magĩthima, ona ndiamenyaga nĩkĩ marathima. One magatũra kana makorwo Na marĩ magatũra arutwo. hau. Kana nĩ Ĩ, anga arutwo. nĩ arutwo amwe. Tondũ ta rĩu bara ĩno ya kuma Roysambu gũthiĩ nginya Kamĩtĩ kona rĩ, yana thimwo na tũnyamũ tũtũ ĩ. Tũingĩ mũno, na no karigwo tũra ĩrathimagwo ĩko. Rĩu nĩ ngeciria nĩ yarĩkia gũthimwo rũciũ nĩ gwakwo. Ningĩ ngakora angĩ ngarigwo ĩkarĩkia kĩrathiĩ na mbere. But nĩ masavĩa na wĩra ũcio rĩu nĩguo mararuta kũrĩa Kajiado manyitanĩire na mũndũ ũgwĩtwo county government na National Land Commission. Haya, rĩu igua ũrĩa nderwo. No. Nĩ warĩkia, nĩ twarĩkia ngathĩti? Nĩtwarĩkia, nĩtwarĩkia. Page 22. Oh, page 22, sawa. Page 22, sorry. It's okay. Bunda nĩ nini Kenya. Donkey population has gone down. Nĩ mwanyihia bunda cianyu na 800,000. Ciathiĩ kũ naguo kũrarĩ na bunda nyingĩ? Kũrĩa. Ĩ. Bunda rĩ, ĩnĩ rũĩ rwa bunda, Njoroge, China nĩ mbeca theri. Ũngĩhota gũtwara rũa rwa bunda China, ũngĩcoka na pro box. Demand for donkey hides in the Asian market has shot up. Gũtirĩ kĩndũ kĩgoro ta rũa kana ngothi ya bunda kũrĩa kũrĩa Asia. Ĩ, nuthu ya bunda iria ciarĩ kaunti ya Turukana nĩ njie kana ingĩ igakua nĩ riũa rĩrĩ rĩrarĩ kuo. Koguo Kenya mwaka wa 2016 twarĩ na bunda 1.8 million. We? Thaa ici twĩna bunda less than a million. Imwe nĩ gũkua na imwe nĩ kwendio na kũiywo. Ĩ, na gũthĩnjwo. Nĩ tũrĩte bunda milioni hwa. Kau nĩ kega. Bunda milioni 1 nĩ tũcirĩte kahũtĩro. Haya, hau rũgongo ngwenda ũtũhe ndeto cia rĩrĩ factory ĩho ĩrahingũrirwo. Kwĩna factory ya macani kana gĩthĩi itinga rĩa macani rĩa Gatanga constituency rĩrĩa rĩanjĩtie gũthondeka indo nĩgetha rĩendie local market, ĩtagwo Ngere Tea Factory. Ngere Tea Factory, ona twanakorwo na he cambiki ĩtagwo Kamau wa Ngere Tea Factory. KJ, mũthuri wĩtagwo Mr Kang'ethe, akorwo ndirahĩtia, twana mũrehe gũkũ andũ a Ngere Tea Factory. Rĩu nĩ marethondekera macani mao nĩgetha mendagie macani mao gũkũ Kenya. In fact has started packaging its products. Hena athuri erĩ megwĩtwo Professor Joseph Karanja na James Gĩthĩnji, nĩo maratongoria ũhoro ũcio na nĩo matongoragia kũu na nĩ manjĩtie kwendia. Ingĩtĩkĩrĩka no nyende gwĩta andũ ta aya gũkũ. Ĩni mũndũ ta ũgwĩtwo James Gĩthĩnji na Professor Joseph Karanja moke matwĩre ũrĩa mareka Ngere Tea Factory. Arauga atĩrĩrĩ, o ta Ngere rĩu ti kũhetũkĩra mũndũ ũngĩ, nĩ marathiĩ South Sudan, magathiĩ Congo na mabũrũri mangĩ ma Africa gwetha thoko ya macani ma Ngere. Very good, very good. Nayo nĩ maretwo atĩa? Ngere Classic. Ngere, Ngere Classic, Classic. brand. Ngere Classic. Na ndiũ nĩkĩ Kamau ndũrĩ ũraneanĩra macani maya ma Ngere Classic. Classic. Ĩ ningĩ ũrĩa mahana ona niĩ hote Yani gũkĩmethera. ũũ akĩrĩ guo nĩguo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, even at county level to gweterera thirikari ũrĩa irĩkaga, mũgethondekera maũndũ maya manyu rĩu nĩguo nginya marenda gũtũma andũ Congo DRC. Haha hatirĩ thirikari. Mathiĩ Gĩkĩ South nĩkĩo Sudan. kĩa members a Ngere Tea Factory. Mathiĩ South Sudan. Yes. Methe thoko. Mathiĩ kĩrĩa na Kamau nĩguo ndoneanĩra macani mau njigue ũrĩa mahana. Ngere Classic. Ngere Classic. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Ngere Classic. By the way, Ngere, Ngere Tea Factory. Ngere Classic. Thiĩ page ya Ngogoyo mũico. ũkĩreherwo nĩ Ngere Classic. Thiĩ page ya mũico. Page ya The last back page. Pio pio pio. Oh. Yoria atĩa? Kĩũria kĩrĩa ĩroria haha nĩ kĩũria gĩa kũgita andũ. Kũgita. Nĩ kĩũria kĩa ũcogothi. Ĩroria, has Arsenal's collapse begun? Kĩu nĩ kĩũria kĩngĩtura andũ arĩa Mashabiki a Arsenal ta mũndũ ũgwĩtwo Renzo Renzo wa Kutus, mũndũ ũgwĩtwo Kata John Kata wa Njohi. Ĩ, nĩ ndamuona Kata wa Ĩ, mashabiki maingĩ ma Arsenal matingĩkana nĩ kĩũria gĩkĩ tondũ Arsenal rĩu rĩ, githĩ tio namba ĩmwe? Nĩyo namba ĩmwe. Yes. No rĩu thutha wa mũbira ũrĩa marathakire na Liverpool marathiĩ draw rĩ, Arsenal matigĩtie mĩbira 9, mĩbira 8, nao Man City ĩtigĩtie mĩbira 10. Haya, rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, Arsenal Man City ĩngĩhota mĩbira yayo yothe nĩ yatuĩka champions a Ngeretha. Rĩu koguo rĩu kĩrĩa ĩtagwo atĩa, rĩu koguo kĩrĩa fate ndĩrĩ moko-inĩ ma Arsenal. Arsenal no nginya ĩhote mĩbira yayo yothe. Haya, City arendwo acinde mĩbira yothe yake 10. Yothe no mwe nĩ magathaka na Arsenal. Haya. Nĩ mĩbira 9, City ĩtigĩtie 9, Arsenal ĩgatigia 8. 8. Okay. Yes. Rĩu City ĩngĩcinda yothe, no nginya ĩcinde mĩbira yothe. Ona ĩkĩandĩkĩtwo haha. Rĩu rĩ, mũbira ũrĩa ũkandĩta maini nĩ ũkũhota rĩ, ũmenye Arsenal ĩ mbere na point 6. Ĩ mbere na point 6 rĩ, ĩna mũbira ũmwe ĩtathakĩte, Man City ĩtathakĩte. Man City, okay, ĩtagwo tũciĩtaga permutation. Permutation nĩ kuga atĩrĩrĩ, Man City ĩngĩhota mũbira ũcio rĩ, megũkorwo matigarĩte na point 3. Point ici 3 rĩ, cikadicaidwo hĩndĩ ĩrĩa Arsenal ĩgathiĩ kwa Man City mweri 25 wa April. Good. To bet no ũgacinda. Arsenal ndibetaga. Oh, you don't bet? I don't bet. Nĩ gwĩtigĩra kũ burn fingers? Not, it is a personal choice. Oh, ngwĩciragia nĩ gwĩtigĩra gũte mbia. I no. Ndero ngũgeithie nĩ Kamau wa Lanet anjĩra atĩrĩrĩ, it is Ndageithĩka. true Kamau governor's 48 convoy came to Nakuru last Friday. However, his security details were mean looking men, did not allow us a chance ona kumuhe ona gutumwo nginya mbaru citũ andandehere nginya iheo andũ a Nakuru mendaga kũnengera your convoy irehe Inoro rũcinĩ rĩ, citingĩaneanirwo tondũ you are menacing kana menacing mean looking security detail. Nĩ magiririe andũ. Rĩu nĩ rĩu nĩ ndio ndingĩra andũ akwa security tondũ makĩrutaga wĩra wao. Ndingĩcenjio na ũmwe, aca. Mwarimu- Rĩu angĩkorwo ndagĩtarĩ Kamau nĩ wakuhĩrĩirie ũkĩgirio, niĩ ona ndingĩkwĩra pole. Ona ndwamenyire. Tondũ ndiamenyire. Haya, mwarimu Jago nĩ anjĩra atĩrĩrĩ, be fair to our team. Mwarimu Jago nĩ shabiki mũnene mũno wa Arsenal. A very good, very very big fan wa Arsenal. Mũbira ũcio ndaingĩ ya Arsenal rĩ, tondũ warĩ Sunday rĩ, matieroreire, especially second half, mũndũ atindaga agĩthiĩ bata. Nĩweroreire mũbira ũcio? Aca, Sunday ndiakora, ndarĩ Ngogoyo. Hwaĩ-inĩ warĩ wa thaa 11, warĩ wa thaa 1. Rĩu hĩndĩ tiguo rĩu ndĩrĩkĩrĩ kũrĩa na andũ akwa Ngogoyo. Yeah. Ah, Ithuĩ very good. kwĩna mũbira na Ngogoyo rĩ, ithuĩ tũthiaga Ngogoyo. Ngogoyo nĩyo tuoyaga gũkĩra mũbira. Sawa sawa, reke tũrĩkĩrie hau. Nĩguo, thengio. Nigetha nĩ ithaa rĩa thaa 2 tũgũkorwo na mũthuri wĩtagwo rĩrĩ Dr. Jerry Kibarabara. Dr. Jerry Kibarabara, tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa itemi rĩa mũthuri kĩhiko-inĩ. Nao nĩ mũthuri ũkangĩtie tũmatikwa njĩrĩ nĩ mwanake mũnini wa mĩaka 80. Oh, nĩ Anjĩrĩ mũthuri. he's a young man of 80 years. Oh, niĩ ngũigĩtwo ta wauga Jerry. Jerry. Oh, Jerry. Oh, Dr. Jerry Kibarabara. Kibarabara. Ah, okay. Ĩĩ, nĩ mũthuri na nĩ arahurũka ũhoro wa Ũtungatĩri ũrĩa akoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 60, no mũno tiki tũkwarĩrĩria, tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa itemi rĩa mũthuri kĩhiko-inĩ. Mũndũ angĩkorwo na kĩũria kana woni, namba itũ SMS nĩ 22488. Karibu sana Dr. Jerry Kibarabara ithaa rĩu na ni ithaa rĩrĩ tuna Daktari Paul Kevicho QBE HSC, independent thinker, tukiaria ũhoro wa thĩna ũyũ wĩkuo wa mbia thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa thirikari, nĩ atĩa kũbatiĩ gwĩkwo, nĩ atĩa gwekirwo, nĩ atĩa gũtarekwo. Njĩtĩkĩra njĩtĩkĩrio kĩrĩkĩrĩria, ndaigua mũkwarire maũndũ macio ma first quarter, twĩ first quarter, na njĩtĩkĩra ũkĩrĩkia rĩ, wamũkĩre ngeithi cia mũndũ Fred Kahũra. Oh, ĩĩ, ndamũkĩra Fred Kahũra wa Golden Dream. Golden Dream. Anjĩra geithia Kamau, ndamũthikĩrĩria inyuothe na to inyuĩ tu mwĩna gathĩna, nĩguo kaũndũ kau kararĩrĩrio ga kũrĩa Kajiado ka mĩgũnda nĩ megũkarora mũno nĩgetha mathĩna macio matigacoke gũkinyĩra kĩ mũgũri na mũigithia. Ndũkwenda atwarie cia ũrĩa nĩ arahikire ciao Akothe, Akothe arahikirio nĩ mũhĩndĩ. Allow me to pass. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni.